Samu ni urona uyu. Mwathani wa Israeli. Amen. Rabi Q. Raidi Tampa Paradise. Raida Inasa. Raina Q. Raida. Raindi. Raida. Saiku Ridina. Okay, Santi. Thank you. Nidakugeithia murori wakwa wachoke kunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi. Imeko wakwa ni tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo o makiagirira. Ni njetongu wa Karanja MC Mumbui wa Mbari ya Marigu. Nawe witagwo Simon Mwangi, CEO wa kambuni ya Terina. Ukugiga atari gutangatha ugura. Ogwo ni njetongu wa Karanja MC Mumbui wa Mbari ya Marigu. Na niĩ ngetwo Simon Mwangi, murugamiri wa kambuni ya Terina Africa. Muhiriga waku ni uriku? Ndingĩũmenya no nĩ mũgaciku. Kana uga we Mũnjeri kana we Mũnjĩni. Aca nĩ mũgaciku. Thank you rata mukira imwe kwa imwe kumagia account ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu. I don't know the reason kuru kugie muno tuciaraga na maita maigi uko gwi Kiharu na ukoro kwi Murang'a county na tugakunyita ugani thiini wa tabarite ya muthenya umuthi tugaga ni muthenya witu wa guthi gutamburukia guoko gwitu gwatha na twako tugiciara maundu ngurani ngwa nikiona tuko twina CEO haha thiini wa gikaro giki Terina Africa muhana ate kwina andu maraigaga ati no imire guku no wathire matiriga gukuona ndio niki gituma meciria uguo nyambe nginyie ngeithi cia kambuni ya Terina Africa aruti othe a wira manjirie ndoka ngeithie mwiroreri na ngugeithirio ho. Thank you very much. Turi okuona turaruta wira ithu kiria twikite ri ungikorwo ina project guku macirani muno ri na ni waruta wira wa broadcasting itu ri no mage kunyona thiini wa kamera. Mere am a good marketer. You are a good marketer by the way. And director ni akuongeire mushara by the way. Ni akunyongerera wenda kuona thina. Although ni nyona ni ari kamithi kanini. Niendaga riri niendaga umurehere facts. Reka ni atiri na ni complainaga tondu ni uria munjikaga ri the reason ona gwitikagira guthie na ni mashinani tukahutia miture ya andu ri undu ucio ni utumaga ngoce Ngai na ngathe ritwa ria Mwathani ni ndingimuna muti guoko sorry aya riu ri makire okuo no tunyitiriire na njire mwiroreri witu we hari ukoragwo tubatarite ona tikurutithania wira ta kunyitirira gospel eno yaku tau rire toigwa ithuĩ ni watwitana guku ri ona ithuĩ ni tukenaga na rire toigwa bado ni urehota ukaga gutubatara muno ri tugacokeria Ngai ngatho muno ni ukoretwo kinyitirira andu. Thank you twena CEO wa Terina Africa Properties Limited na Terina Africa medagia broti tukwira uku we only deal with the legit company na Terina Africa riu tuthiete tukirutaga wira twejetie project makiri 10 na cigana makiria 13 na ngikorwo wi hau you have any company no uge ithu tukaga mawira legit na warikia twa kunengera title no ga confirm na tuga tutiguthie project ire ngi twakunengerete title na tugacokia ngatho cia mwanya no murendia broti no twendia broti ona rie tutarari guku ri thiini wa ngenda ri ithuĩ ni kumeciria turameciragia muno ngugi ni twambiriirie twaikaria thi na director na andu aria magikoragwo hau muthenya uria wokite no igure tukiarĩrĩria uhoro wa Terrain Caravan. Terrain Caravan twame introduce ni kuga atiriri ati we ni wagurite broti gwitu project ire ya mbere udra ndirika kure twathire ni twende tugatwara andu magathi makona uria kuhana tau ni twaigua kukuri mundu uraka na we tokorwo wagite wikarite hau wetereire mugambiririo ni mundu tukambiriria caravan iyo ya gutwara andu kuu keri kuri mundu riri uruga atiriri nie ri kambuni ya Terina Africa ri irathi o ihaibitie broti bei ithuĩ iyo ni value ya migunda uria irathi ithiete no akigwa twi project 13 tutingĩkendia uria twambiriirie na tondu twina miaka iri thiini wa wendia ri broti uria endagio haria ri tuwe rendio thaa ici we angikorwo wendaga broti ya 200 ri ingira thiini wa Terrain Caravan utwarwo project ya mbere angikorwo ni gwatigarite ri marketer witu ni agukwira atiriri hena iwanja ici ni ngwaria na CEO ni ngwaria na director
director mone kana magukwenderia bei njegega tondå ngå rikana hena project twendagia 200,000 the first project nginya kwina project gitwendagia ciringi 650 kwina ingĩ twendagia 250 ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe angĩoka gwa train Africa ena kĩndũ kuma ciringi 200,000 ndangĩaga buroti ithuĩ rĩu kambuni ya Train Africa tukauga atĩrĩ nĩ ciongererekeire value tutikuongerera we watuonire hĩndĩ ya mbere no ũkĩrirĩria ũkiuga niĩ ona ndingĩenda Miami ingĩenda Woodland ũkaingĩra thĩinĩ wa caravan Terrain caravan ũgatwarwo mũgũnda ũgathiĩ ũgacagũra ithuĩ tutigũkuongerera onake tũgũkwenderia ũguo nĩgetha kĩoneki gĩaku gĩkinye na wĩna thuti njega ĩ thengiũ ũtherete biũ thengiũ nĩ ũkũmenya oka gĩcagi aca rĩu ndũĩrĩrwo wanyonirie karami karĩa ngũgĩciragia no kũingĩra ingĩũkire hana Steve nĩguo no nĩ wega tũtũrikanie tũmere atĩrĩ mũndũ wothe wĩ hau eko nĩ kwenda broti namba cia Train Africa cikoragwo ci hau na nĩ twencourage ona ũngĩrĩ na CEO direct tondũ CEO ũyũ namba yake nĩ 0713 64 22 21 0713 64 22 21 na no mahũre wabici 0794 355 161 ĩyo kũhũra ithaa rĩothe nĩ kuoywo nigetha ukiaranĩria nĩ atĩa no kũrĩ andũ mendaga kwaria na niĩ na nikio njuga atĩa heanaga yakwa okay thank you nĩ kwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa kambuni ya Train Africa no maririkanie mamagĩre taito icio ciao ta rĩu nĩ tũrongereire thabo ĩraneneha ũũ gũtirĩ kambuni ĩngĩthaithagĩra andũ woi twa mũthaitha gũtiũke mũigĩre taito cianyu mũikare nacio nĩgetha ciehere wabici nĩgetha ona mũtuĩke ambassadors a Train Africa nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũmũnengerete taito mũikare wĩ nacio angĩkorwo wĩ hau nĩ wagũrire mũgũnda taito wĩ wabici ũkogĩre wabici nĩgetha wĩikare na taito yaku andũ twetereire ku process taito ciao nĩ maragũra mũgũnda ũyũ tũrendia wa Miami nĩ tũtigĩtie broti nĩ tũtigĩtie broti 12 is it true 12 na tũramera atĩrĩrĩ offer ya Train Africa ya Miami rĩ nĩ ũgũre broti nyakaci tukuirigire na nitwambeirie kuiriga by the way ngugi ona kuria twathiite na Jimmy andu mairigite na makarima muno ni guthaka piu okay thank you take advantage of the season na bici twakunengia nigetha ukorwo kiura thimo na beigire maundu mega ni turega guka gwika rugano guku na tukiuga ni tuka gucerera ni ndimucokagiria ngatho cia mwanya muno tondu ni muithio tuta family ni tugaga wira witu ni guthi macinani tukirite tutekwandirira muno tugathi guko tukihutia biture ya andu toria kungihoteteka na ni tu CEO wa Train Africa ni igire ni eguka nigetha tuthi tucere guku kwa Mr and Mrs Johanna emeku mere moke haha uguo moke mamukire ageni ao na ni njui ni ngugucokeria ngatho cia mwanya muno ni njukite guku na ni nyumagaritio ri munene wakwa uria undutaga kiroho tagwo Bishop Mwai ria igure ntoka guku ndui yanagiria kayo ni magwetire ritwa Jesus Wina kuria tuthomaga na akinjira hiuke ona ni atahuriire riria ndaiguire ritwa riu ni ndaiguire gaka ni gaitu ngugi tugiuka na ihenya koguo maundu maria tugwika guku ri ti contrary na maria twikaga no ni twagerageria gwika ate kuongongerera level tondu ni gaitu yes tugeithie Johanna uno we Johanna riu Johanna ndo gwita ni mukurino asa kakora thire atia Johanna ndena uru ararutire kiremba yebo ndautia tene ni arutire kiremba tene after ona kiriendaga ona kiendaga ona kila mundu endaga ri okehera na no koguo kuri kiremba ingio hanyone mutimia ngethi ku no kinya ngikioha Njuri atiriri riria wathiomaga atia nigetha one by the way by the way niko mundu abaka bakohoya no ngithio mathiomi atia uguo haya ithiomi ngugiri itiriganagira ni ta muini uria inaga mutungi wa nyimbo na ona no athiomi ona riu atari na kiremba wathiaga atia tutaririe ugithia maita na no thime kinya tana ibo uguo muthu ya gutariria taru thaici no thiome ngikore ngirikete no hothi ona ta ndio ndirikirete ningihota guthioma ndurikirete niki nditake hoaini ura hoyaga mahoaini akarikira no ndungihikira ati uguo we no uratuhingurira mucemanio na mahoya nigetha tuigue kana ni ukurikira ina thina nguhoya aya karibu sana kwiriria aya ni tuka gucera uyu ni mwana wanyu gaka ni kana gatikinyitie miaka ena na uku ciana cithia thukuru cina miaka ena no tieta Miriam mwe mwega kabi murwa Miriam ni gikeno arogo comuro wa Ngai Ngai ni akumenyereire mundu waku ari okuo thank you otoguo twakwira tugukite gucerera family ino ndwituhoithie twambiririe Papa twakambira kumukimwita Yesu Kristo akatenyithia kuneza utorikana papa
Tukaturikanite mbere yaku nĩ tuonekana baba twathe baba twika mbere yaku twathe baba nĩ gũtuka ũtũrikana baba turikana wega waku mwĩtĩre Jesu Kristo mbere yaku nĩ gũtũtonekera baba turikana wega waku mwĩtĩre Jesu Kristo nikana tukakutaira turuta tutena twina ngothe baba twika makoma tu gũtũrikana baba nikana ala matũrikanĩte baba twika makoma tu kũmarathima baba turikana wega waku mwĩtĩre Jesu Kristo tuketa kũmarikana tukakomareithia akorwo othe mathiaga baba na mĩgambo kũmarikana baba makĩle baba nokari mbere yaku tũkamonekana rĩu waku mwĩtĩre Jesu Kristo tuketa mbere yaku nĩ tũkamarikana baba nikana mbere yaku nĩ kana cia kubaba Jehova Jireh ambe na kamya kuno to kumonekanira weka waku Yesu Kristo mugutetetekia Amen. Kotana thioma. Okay, thank you. Tokire gucera family no otoguriga thank you so much ni tondu wa gwitikira guka gucera family no. Ngeithania hara no ukaga gatagati ukigeithia andu no gicoke ukirute wira wa ngoro yaku. Mbathani agoco. Amen. Ngai yakumio. Amen. Njitagwo Lucia Njeri Wairungu. Kana nyina wa Boni, nyina Maureen, na Susan na nyina Benson. Makiria uguo ndi muhonoku ni ndiragathiriria Ngai rucini ruru tondu ni amenyereire na akahonokia na akanjiga na kiriko kia muoyo. Ndamunyita ugeni na ndi mukenu Ngai angiro murathima. Amen. Thank you. Ruta wira wa ngoro yaku. Muthani agoco. Amen. Kanjigwa na ndi na thayo wa Ngai. No kono kana te Jesu Kristo ucio tumite tuko yaha. Kumenya ndamenya atirika ndete hinya ucio wa Ngai. Nunda maga makira ngono hoti wake. Niko ndera gathira Ngai ucio. Tondu ndamenya ati tika twete hinga Ngai ucio tuonaga hinya wake tukona hoti wake. Ngai amirathime. Amen. Ndu agoka guku. Kai wira uracokire ihenya atia? Kwiruta harĩ Ngai akagĩa na hinya. Ukiruta Ngai atia? Kwirutira he Ngai. Kwirutira he Ngai nigetha ukagĩa na hinya ya kuhoya. Ugutura ni wahunjagia. Umuthi ni ugutuhunjiria. Thank you very much. Tugutiga ni tuigire tuko tuika kirathimo kuri andu aya. Simon John tugithi na mbere ni atiriri. Undu mwe wa Ngai no amagegania ni atiriri. Uyu wakinyire kirathi giake. 3. Tiga 6 kaongera 6. Akinyire kirathi gia 3. Waigire watigire thukuru niki? Ndu wakwa guthoma. Ndu wakwa muthia akaga gutuga atuhakisa. Tukakurutira guthoma. Wa githoma nda tondu wakigwa ri tukawikarite gugithii thukuru agikuweka tondu wakigwa kindu. Ndwakinyitaga. Araiga atiririe ndianyitaga githomo handu aguthi kundu taranyita kindu ragithii gwika atia? Tau githii thukuru ri. Ya ndu wa guthoma. Tondu anyita kindu muthenya arakuhakisa akwira ndoguthoma ri. Menya no kinya wage guthii thukuru. Njuri atiriri. Hindi yo wakorwo wikarite kirathi wikarite thi uguo ri. Ni waigua aci ni ingigithomithio. Athomithio no kinya wakinya kuu ni ngi muhutu twahota guthoma no kia gutirahurwo kuhuta otimono rakuhengera irio ugeka atia kinya rege thukuru iyo ni waiyaga irio ciene iyo ndiyaga irio ciene ndoiyaga aca no guti kindu waiguaga etiko ndaiguaga onaki hena kaundu ngirikana wathomire aca ndingitikana ni no itakithoma kindu akanjara ngirikana ki Onake you know nake Miriam muri mutumia wa goro muno ni arikirie form 4 na arikie ginya form 4 ari wali na B minus na B. Yeah. You can imagine those years at Miriam na B today umuthi no kono ngiri CS but unfortunately akirwara stroke niguo Miriam na kiroto giake ya gwatuika gwathie na mbere ri gituika gia gukorwo agikinyanira na hau niho matungani na mundu etagwo Johana Johana agithie akihonoka na ndarahonoka ni tondu arenda kuhonoka arahonoka ni ahonokaga nigetha ahiki uyu ni ndirahenania ka ndari horo wa ma wana ndari horo wa ma uyu onagio nginya cioneki no onagio cioneki waja biu onagio cioneki biu no atauraga thiomi o biu nikiahutie ndai no horo kinya kuratha ukaratha ukauga atia Ngaiga kwina undu wikuo ngaiga kwina kamundu wena undu uguo tariu we thaici ni ona ta kwina maundu Ngai ni uhoro wa kuratha ni cokete thiini waku ina thiete kuhingura mirango yaki ya njira honokio na kuratha maundu uguo riu thaici no urathe thaici ngithika thino ndingihoiho no ndathe no thaici ndikomba kuhoa ta tuwira-ini ona ungiamuria atiriri ni kaundu kari kwarathire hindi yo gakihinga kaundu ko ndarathia gakihinga ri ni kuhoa ndahoyaga ngeroho mwitu wina kiremba ati ukihoya ngihoya ngeroho mwitu wina kiremba ukireherwo mwitu wina kiremba mwitu wina kiremba no kinya riu ngirumirire makinya yamba ngitiga
ngithii uguo ningi ngitungana na uyu ngimura ni ngihoya ihoya ngimona ngihoya ihoya ndari twena kiraba ngihoya ihoya ihoya ndahoire ngira Ngai we Ngai ndia mutumia na kitambaya na ni ngucoka riu njohe thutha niguo ni ndacokia ngioha gitambaya riu wohete gia kara iriku kiari kia hoiti okay okay gutire kaundu kangi wa thina ka bururi kari mwina thina wa kurugama kaundu kandathire ka keri ndathire ngimwariria ondamwe ndamwari hari ndamwari ndajokeire ndajerie kana kunjinura watwarite nake nitwaiguani na tukihoro kanitha-ini tukiguana tugithi o muci koguo urathi waku wari wa mutumia urathi wakwa mutumia undu mwa amazing wigie Johana ati ndanoraga uregaga kunora niki riu ni kunora riu tondu ndiokete Ngai no Ngai ati nginya era mamu Amiria muigaga atiriri aigaga ati mundu uri mukingo atoikaga ni ndu mwaru ngira uyu ati athi hutari athimo acoke mwere resort atwa resort ni goringire atiri mundu ucio ti tho ti murwaru karara ikaraniai niki ga suspect guka wari na hiki ingi niguo ndakuragia ati ndai na muhiki ndia kota ndahi ndia sitie hora muhiki urenda kuwa uyu niwe mutumia waku ambere gutungana nake mutumia waku ambere gutungana nake ndwatunganite na muhiki ungi wari muthingu we ni urahena ni ndine kigira wewe ngori kiuria wewe ona sitaruma minio ni ndadia magaja wani gukata hano ahutathio horo ucio muceri wako mamu horo ucio ndete kana go Miriam ke tuigwo roho raiga gotega bobeka ni gwetikania naguo tondu kuri atiriri njitukani ndauga Miriam muriga tondu riri ungitungana na riri we Saimo mundu rakwira atiriri ndari arima mugunda niguo na ndari ona mugunda acoke anengerwo mugunda arimire wega ri mundu ucio ni rita mbere guthie mugunda anarima ani ndathi mugunda ungi ugo ndakuona oroma ni mundu ngiri ndathi mugunda tikiro go ndakwira mundu ingi ndathi mugunda ino ngate inyi mugunda ingi ndaiga mugunda nyambe kurima mugunda ucio no wako wa mbere mugunda ni ngumwitikia tondu wira no wa mwene nowe uhoro ucio niraregana naguo ndigwitikia na ndikurega wanamunyitanaga scandal tondu ndiakoretwo ndiho mbere ĩyo na kuma reke tuge kuma tuikaranie nake ni ndamunyita na kesi ya mutumia ona umwe kana muiritu uguo tiga hau mbere itangihota kuheana tondu mutiari hamwe nake tutiari hamwe thutha uyu miaka 17 tuikarite nake ndire na ini kesi ingiheana ni mundu muthingu ni mundu mwega ti muthingu ni hari different ya guthikana wega okay gukorwo muthinga ni ki mundu muthingu ri mundu muthingu ni mundu ureka maundu maria marakenia Ngai nake mundu mwega ri ni mundu ureka maundu mega magukenia andu na uria we mwenyewe mwenake ungienda kana kuringana na uria society ingimwenda koguo ti mundu muthingu uyu maundu maria areka ni magukenia andu magukenia andu no ti magukenia Ngai kana sa riu ni ngukenia Ngai Ngai tutia kurugamia Miriam haha uguo twambe tuingirira haha uguo thank you muno Simon tondu wa gwitikira guka nigetha guka kurugama na Miriam ni maritwa mao ti maritwa ma official ma kibandi mundu honoka gikurino ni aheagwo ritwa ria gikurino tari we witagwo Johana kana Joshua wina Johana kana Joshua iwe witagwo Miriam kana u Miriam oguo tu nikio we na Mary tondu etagwo John riu ria kiroho ni Johana Joshua utako kana yongagirira make no kone ria kere kando we ni ureikira ngia kana gekone arakiara irio na roho arakimuhe ringi takiuwe koguo we ndumumenyete agitwo Joshua aca Joshua ni umuthi Joshua ni ria kiroho riu hetwo nu
Nĩ Mikaeli. Mikaeli. Ehe. Kaheo Joshua kero etagwo Joshua ũguo. Twatithio harĩa wĩraga rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ getwo John, John Rungu njĩtagwo John Rungu. Arĩgwo te gwĩtwa rĩrĩkũ wĩtagwo Joshua kana Johana. Araika nĩ igana? Eri. Wa mbere nĩ wa Mikaeli, ũyũ ũngĩ nĩ wa Thayũ. Nĩ wa Thayũ, etagwo atĩa? Brian. Brian. Etagwo atĩa? Auga Brian. Etagwo atĩa? Gũtirĩ mũraika Brian. Ti Brian, gũtirĩ Brian mũraika. Nĩ rĩrĩkũmirie mwĩtagwo atĩa ũcio mũraika wa kerĩ? Wa gĩtambaya kĩa hoiti. Gabrieli. Ndorakĩmwĩta Brian nĩkĩ? Ndorangeria mũno Johana. Ndĩrenda tũthiĩ rĩu nĩgetha twarangie maũndũ maigana ũna. O toguo tuoka, thank you so much mũndũ ũyũ etagwo Simon, na arutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Terrain Africa. Tuga Terrain Africa. Terrain Africa. Makoragwo makĩendia mĩgũnda na nĩ mũrata witũ, na rĩrĩa tũgũthiĩ na gũkũ icagi-inĩ nĩ okaga, na ũyũ athomaga kanitha wa Jesus Winner. Iwe ũraigire ũthomaga kanitha? Ona nĩ wa Jesus Winner. Wa Jesus. Etagwo atĩa? Bishop Edward Moi. Ũcio nĩ bishop waku? Okay. Nĩ tũkwĩra nĩ atũtũmĩte kũrĩ we. We bishop waku etagwo atĩa? Bishop Moi. Ũtagĩthiaga Jesus Winner? Karanja. Ira twatinda nake tũraingĩrĩte kanitha thaa 3 na nginya thaa 11 tũrarĩ o kanitha. Ta tĩrĩrĩ tokoka hau ũguo. Haya. We rĩ, Miriam no thia Jesus Winner. Ndaingĩra kwamba kũingĩra tu. Haya, nĩkei tũthi kahora. Rita rĩaku rĩa mbere gũthiĩ Jesus Winner nĩ rĩ? Niĩ Jesus Winner kĩhingwo gũkũ Kamberwa rĩ, nĩ twarĩ wa mbere na Miriam. Nĩ athiaga kanitha hĩndĩ ĩyo? Nĩ athiaga. No nĩ agĩcoka akĩambia kũrĩa mĩraa. Warĩa mĩraa wĩ wa Jesus Winner? Ndacokia ngĩtigana nayo. Nĩ kinya mũra tigana kĩndũ kĩrĩa tũramũkenia. Tondũ no na mĩraa yo ndarĩa nĩ ĩrananga mbeca nyingĩ kiuga ndigana nayo gĩcoke wega-inĩ wa Ngai. Rĩu bishop waku etagwo atĩa? Bishop Moi. Rĩu rĩngĩ etagwo atĩa? Brian. Rĩngĩ nĩ ariganĩra. Nĩ Bishop Moi. Rĩngĩ ndigwo rĩu rĩngĩ na igũrũ ndigwo rĩu. Haya, Ũcemania nake? Monaga TV-inĩ niĩ. Haya, kĩngũrie kĩũria kĩngĩ Miriam. Ũyũ rĩ, rita rĩake rĩa mũico gũthiĩ kanitha tiga ira nĩ rĩ? Reke tuge ahonoka rĩ, athire akĩhoerwo nĩ our pastor, Pastor Helen. Amũhoera agĩthianga Sunday 2 agĩcoka agĩtĩra ya gatatũ. Kwĩ mahoya tũkoragwo tũgĩthiĩ Friday ũtukũ. Nĩ akoretwo agĩthiĩ akĩrũmĩrĩra wega, na rĩu nĩ akoretwo mũcirika. So far akoretwo mũthenya ũcio atĩrire orio nĩ pastor, augire nĩ kũhĩngĩcĩka ahĩngĩcĩkire na agĩcoka kanitha-inĩ, na nginya ira ndakoretwo agĩtĩra kanitha. Kũu nĩ akoretwo arũgamĩte kĩhonokio-inĩ. Onenda kandi ya Mwathani arogocwo. Mwathani agwĩke wega. Ngai witũ arokũrathima. Ngai witũ arokũhingũrĩra mĩrango. Wega wa Ngai ũrĩikara hamwe nawe. Mwathani arokũhingũrĩra mĩrango ya igũrũ nĩgetha ũtũre ũmwĩhokete no mwĩrĩgĩrĩire. Na rĩu gũtirĩ gũcoka na thutha. Nĩ gwĩtĩkia Ngai. Uga rain kiu. Ai, Joshua we ũkora Ngai. We ũkora Ngai na maitho we. I love your sincerity. Thank you. Nĩtwagĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na CEO nĩ ũgũbangĩte andũ aya? Tũkũmabangĩte. Tondũ githĩria kwĩra bishop rĩrĩa amenyire nĩ kwa mũcirika nĩ atũtũmire. Koguo nĩ tũnyitanĩire na bishop na Terrain Africa nĩgetha tũmamenye nĩ atĩa. Tũraiguire Johana akiuga mũgũnda enaguo, kĩrĩa atarĩ nakĩo thaa ici nĩ gĩa kũrĩa kina ihinda rĩa kũgetha. Koguo ithuĩ nĩ twahota gũka na irio probably cia mĩeri 6. Mĩeri 6. Iria magũkorwo makĩrĩa. Nginya nĩ agũithia ngũbia ũyũ.
ai ngai magũkorwo makĩrĩa waigua irio aringithia mĩrango Mirango eno kinya riko taona ngwe na tugutire ndu wa gutira yaku niguo thank you Simon turatugutire mbembe haha nigetha riri nigetha tuke guku tuhote gukorwo tugiaka mwako so kiria tweka ri na uria twerwo ri tugukua irio cia nyumu the serious oko ni mbembe ni nyumu njahi ni nyumu mboco ni nyumu twina micere ngonia ta igiri uguo twina mberu cia mitu twina maguta twina everything indo cingihota kuikara nao mieri itandatu uguo niguo twauga nigetha riri mbembe iria makirimite ri cikorwo ciekate ciuma na kio kiria Joshua na Miriam mari thukumaga ri makoni mahota gu save ati ona iria ingikate ingithira matigacoka kuhoya ringi ori uguo riu niguo twikire na ni gucokeria munene wakwa ngatho ni undu wa gutunyitirira uguo na ni njui no tuguthiania ni tugutwara tuthii tukaraunchi nyumba hari uguo tondu twamire ni tugukorwo tukimakira nyumba na ko hota kuona ha ni twitite kagoto ha ni twitite muthanga na ha hena mahiga ni njui mamwe ni moe ni gwaka maraka mwena uria ni gukuhega story kao tugithi na mbere kuo tumarutire indo cio nigetha tumanengere Steve ukogeithia ru nigetha andu matigakuone marigo oima naku geithia Joshua amen ndanaiga mwathani agocwo tiguge amen maundu-ini mothe na ndakena nä kåmacemania nao njåria atä rä rä kuma rä rä a thä yombirwo gå kå nä kå rä kuoka ngari ĩkarũgama ta ĩno ona tiga rĩu ngari ona thiĩ ingiuga ona nduthi nĩkĩo ndiga kwaria mũno Ngai amũrathime ndĩrĩokaga no ngari ndĩrĩoka tä nduthi rä å karo ngari ndä rä yoka nä Ngai ihinda rĩa Ngai rĩakinya ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania mahoya nĩ marutaga wĩra na Simon because we always encourage people na kũmonia hihi mũtũrĩre ũrĩa ũbatiĩ ũkorwo hana tutanamba kũruta indo nigetha andũ mone ũrĩa Ngai arutaga wĩra na mũrutĩre wake wa wĩra wa Ngai mundu watumire menye andu aya ni sub chief na nijo ni gutugeithia na aire uhoro ta I think rita mieri 5 mithiru na aire uhoro ta mieri 5 mithiru ri nie tutondu maundu maria twari namo maingiri ni ndirari interested na ndari busy muno makiria no tukirikia mwako tukirikia miaka ĩrĩ yothe riu ri kwina uhiki wa mundu gwitwo Karo na Kahuna ni njui ni wa next week Saturday turaiga atiriri tukwamba gutiga miaka yothe ya mberugame nigetha twambe tu concentrate no uhiki ucio nigetha maundu mothe matuike mako maikinyanira no riri Miriam na riu njikire Joshua hau uguo kana Johana makiambiriria kuhoya maberia kuhoya ona magatuma andu mamahoithie ati nigetha nie hutio njuke en magikara makihoya kwa ihinda inene so last week ri nie ngiono ndoro ni toro ngirikania andu ariku aya ingĩigua mwathani andirikania ũndũ nĩ nyendaga gwathĩka thĩinĩ wa assignment na hĩndĩ ĩrĩa maiguire nĩ ngũka magĩkena mũno makĩmenya atĩ Ngai nĩ acokia ihoya and I want to amaze you twarĩkia hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ rĩ twarĩkia ngĩũka mũthenya ũcio na magĩkena mũno na tũkĩhoya Ngai na tũkĩra Ngai nĩ tũkwenda kwambĩrĩria project na twera nĩ tũkwambĩrĩria project rĩ twera nĩ tũkwambĩrĩria project last week na tũkĩra tũkamĩambĩrĩria mũthenya wa Monday na mũthenya ũyũ nĩguo wa Monday twaima gũkũ rĩ na tukihoya erori mbeca nigetha tuike maundu maria mangi mothe na tukiambia kubanga Ngai ni acokiri ihoya akigweta ni mucirika wa Jesus Winner na Bishop Mwai ni ahuriire personally Bishop akihurira akijene na rugano ru uguo na akijene gutu support thini wa moko ni gukwira uria twaririe nao so maundu maya andu ra mahoyaga Ngai ni acokagia mahoya ati andu aya uyu mutumia tondi kwari uhoro we ni urahoyaga seriously aria mahinguka ngoro ari madetheya Ngai urahoya gukoiga atia kahoya Ngai agitire na ndathime na kugi na gutongorie atongorie u ni njitagwo atia ikaranja ngugikaranja so riu umuthi uyu you can see how prayer transform things and kwenda kumiria mundu wothe uraturira haria don't give up na mahoya sometimes no one kiroto giaku tagikinyanirite uguo no muthenya uria Ngai agoka ukahana to uyu kurota muthenya tondu maundu mothe ni makarikia gucenjia koguo otoguo moigo ritu ni irio twihaturute tucirute Steve na uhoro ucio ni ukorwo wi mwega tino horo nkeigwe ngwiciria ni arona hari uguo nigetha kai mwakire mwamarehera indo ici ciothe matigugitura toro
Tigo koma tothia mbera koya. So haha hena indo caimoke tumahe. Wow. Ici ciothe? Ici nĩ cia gũkũ. Nigetha tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Thank you very much. Ngwĩciria no kuoya tũkuoya arĩa megũka mateithĩrĩrie. Cikũigwo kũ? Toka Joshua. Haya. Nĩ ũkũhota gũkua mũtu? Atĩ njigĩrĩre ũngĩ? Haya. Haya, thank you. Munene karibu sana. Mateithĩrĩrie. Kĩoya nyite gaka kahũthũ. Gwa rĩu nginya ũyũ. Gwa nginya ũyũ. One ũguo. Thank you very much. Saimoka. Kegwe gaka. Ini. One oya. Sawa. Kwa hiyo. Mwakimagũrĩra mĩgate ĩno yothe. Unaona hivyo? Ni. Ni. One ũguo. Tũthiĩ na kũrĩa. Tũtirĩ kangĩ. Thank you Simon Tondwa for that hospitality. Na Ngai akũrathime na kambuni ya Train Africa na Bishop Mwai. Ngai amũrathime mũno tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ gũkũ kwa Johana na Miriam gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩoro kĩao. Ta kĩhingũre you can see no nĩ kĩoro kĩhoboke gĩkĩ no kĩhoboke na ndiũĩ ciana ithiaga atĩa gũkũ. Menyereire. Atĩ kĩ? Memenya amiri abakinya rũbaũ rũrĩa. No ndekerire hanera makinya rũbaũ rũrĩa. Gĩtigoboka na thĩ. Gĩkĩ kĩoro nĩ tũgũgĩthika. Gĩkĩ nĩ tũgũgĩthika nĩgetha kĩehere rĩu haha nĩgetha magĩe na kĩoro kĩega na magĩe na kĩoro decent. Gĩkĩ mũrango gĩtikoragwo na mũrango? Mũrango nĩ guo. Ate mũrango rĩ atĩa? Rĩu mũndũ agĩkora mũndũ ũngĩ bara. Mũndũ agĩkorwo aikara wĩ kĩoro mũndũ oke gũthiaga atĩa? Gũtirĩ mũndũ, kwĩna mũndũ. Ate gũtirĩ mũndũ? Kwĩna mũndũ. Wewe mwendera mũndũ kwĩ mũndũ. Na mwana to nĩ mũkĩmũraga ndagakĩingĩre kuo. Athiaga gũkũnja. Athiaga kũ? Athiaga haja mai makoyo. Okay, thank you. Kĩoro kĩao nĩkĩo gĩkĩ and we really need gĩkĩ nĩ gĩkwenda kwehera nĩgetha magĩe na kĩoro decent na tũgacokia ngatho kĩu nĩ ũndũ wa arĩa matwĩroragĩra. Nyũmba yao nĩ ĩrĩga kũmomoka. Nyũmba yao nĩ ĩrĩga kũmomoka. Na haha ũguo hena mbica twekĩte rĩu haha nĩho hamomokete. Miriam kwĩrĩria haha ũguo. Nĩ atĩa gwathire nĩgetha nyũmba yanyu ĩmomoke? Rĩu niĩ rĩ twarĩ kũrĩa kariko kamomoretwo harĩa. Na twĩ kũu kariko nĩ kũruga twarugaga na twana twakwa. Niĩ ngĩigua o rĩmwe mbũ. Niĩ ngĩciria nĩ mũndũ woka arekia ngũ. Tondũ ndirĩ handũ ingĩcirie nyũmba no ĩgwe. Rĩu gwĩta mwana arĩ gũkũ arĩ na kũu bedroom na thĩinĩ akiuma ngĩmũria karĩ ũcio warekia ngũ akĩnjĩra mamu rauga nĩ ngũ iragwa na nĩ nyũmba ĩragwa. Ngĩũka ngĩkora rwere rũgima nĩ rũng'aũku. Twaikara rũrũ rũngĩ rũkĩgwa. Na Ngai no mwĩhokeku. Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ndandiganĩirie o ũtukũ ũcio mũtumia wĩ haha ũretwo Wangũgĩ na ndiũkane hakuhĩ. Ta mwĩte. Wangũgĩ. Etagwo Wangũgĩ nĩ neighbor yakwa haha nĩwe mwene mũgũnda ũyũ wĩ haha. Agĩũka na ihenya akĩnjĩra ndikararie ciana heho-inĩ. He nyũmba akĩte kũrĩa gwake akomborithagia no niĩ ndangomborithirie ndangomborithirie nyũmba ĩyo. Coka ngĩona tondũ wa kũhinyĩrĩrĩka na ndakinyia mũico wa mweri no ekũbatara mbeca. Brother ya mũthuri wakwa wĩtagwo Maina na mũthuri wakwa nĩo mahũrĩire mabati maya nĩgetha ngorwo ngĩcoka nyũmba. Okay, thank you very much, asante. Nyũmba nĩyo ĩyo na nĩ tũkwambagĩrĩria kaĩ mabundi mekũ? Nĩkĩ matanarugĩrwo ranji gũkũ?
no hingo ciothe rĩ ageni mangĩũka gwaku rĩ tarĩu megũthiĩ gũikana kuu mathaa merĩ mabatiĩ kũrugĩrwo ranji kuma gũkũ hingo ciothe every day marugagĩrwo ranji nĩgetha na nĩkĩo mwĩ gũkũ so hau nĩ hekwenda kũrorwo rĩu Saimo rĩ nĩ tũgĩũkĩte gũkũ na tuoka gũkũ rĩ kehũrĩre bundi nĩgetha oke nĩgetha ũmũthĩ nĩguo tũkire gũbanga gũkũ Jose good mũtĩ mũrathi ranji ranji mũbatiĩ kũrugĩrwo gũkũ ni mũtibatiĩ gũthiĩ gwetha ranji na kũu nĩgetha tũhote gũ save mathaa good rĩu Saimo rĩu nĩ haha nyũmba yao nĩ weyo tũrĩgĩ nĩ tũkwenda kũmakĩra nyũmba haha na nyũmba ĩno yao nĩ ya rumu igĩrĩ na ndama request ngigwa makio mekwenda nyũmba ya maigire mekwenda 2 bedroom ndaigua wega na rĩu haha ũguo nĩ tũmaceteire nyũmba nyũmba ĩno nĩ ya rumu ithatũ ena sitting room ena bedroom na haha hena bedroom ĩngĩ nĩgetha makĩgĩa na mũciĩ na wĩra ũyũ wambĩrĩirie ũrĩa tũigĩte ũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo tuoka gũkũ nĩ tũkire kĩroko nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria wĩra ũcio na nĩ njũĩ atĩ gũka gwitũ gũkũ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ family ĩno nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria mwaka ũyũ na tũkorwo tũkĩtwarithia na njĩra njega he kaũndũ kamwe itarĩ ndĩrakwĩra ũyũ Miriam rĩ mahikanĩtie na Joshua ũyũ rĩ Joshua ekũra akĩũra wiki ĩmwe ora wiki ĩmwe rĩ Miriam akĩona Joshua nĩ akuaga wana akũra thiĩ kũ ndarauga ũgũthiĩ kũ Joshua kwene kũ ugathiĩ ũgetha mũtumia kana agathiĩ kũndũ tũtiũtire tũkĩmwenjera mũno arũme matitindĩkagwo mũno nake Miriam akona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ agiire mũno akoya indo na akoya ciana akuĩte mbĩgĩga ũguo agĩthiĩ na barari agatũngana na mũthuri ũngĩ akamũria wathiĩ kũ akamwĩra ĩhĩ ndoima gwakwa tondũ nĩ ngiĩtwo nĩ mũthuri akamwĩra ona niĩ ngĩgiĩtwo nĩ mũtumia ndũke tũikaranie na Miriam agĩthiĩ na akĩhika mĩeri ĩna kũu aya o mũthenya ũcio Ngai nĩ arigagĩra mũndũ kĩama ndũngĩũrĩra koguo andũ a Jesus Winner no mahike kũngĩ ĩndĩ ĩyo ndarĩ wa Jesus Winner ĩndĩ ĩyo arokire gũtuĩka wa Jesus Winner hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩu ũyũ rĩ nĩ endete mwana wake agĩthiĩ kũgĩra mwana rĩ agĩkora mũthuri ũrĩa mwene kũrĩa agĩkandĩkwo mbara wega aya no atandĩkirwo na ndiũrĩirie akundĩkwo mbara wega rĩ rĩu magĩcoka rĩu macokire rĩu ningĩ magĩgĩcokanwo no mbara ĩyo ndĩagũtwarithirie wega ti mbara yarĩ nditũ no kũhutia mũndũ ahutaga hanini nĩ kũhutio hanini no nĩ arutĩtwo ta ikundi ithe tiguo ta tuonie haha tathiĩ harĩa tuonie ta ikundi ũrĩa thiaga anga mũĩ inyuĩ ndũreke tuonio Sam tareke tuonio hau haya Sam nĩ ũrona ũyũ Mwathani wa Israeli. ĩyo ĩtagwo atĩa ĩyo ũguo nĩ menyeri na kata kũhingĩra rĩu nĩ ũguo nĩ aramenya ũrĩa araiga by the way nĩ aramenya ũrĩa araiga that's ũguo nĩguo gũthiaga mũngĩthaka na mũndũ Miriam mũngĩthaka nayo ũguo ngĩmwĩka rĩu rĩ nĩ wakĩona ũrĩa ta ikundi ĩthiaga so mũthuri ũyũ nĩ mwega mũno nĩ mwendi thayũ nĩ mũndũ mwendi thayũ na nĩ andũ arĩa ngoro njega na andũ arĩa njega rĩ nĩ mamistakagwo he's andũ arĩa ega you know toguo Miriam mũkugaga atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa you know ndagakũhĩtĩria ndarĩ na ũru nawe ndagakũhũra ona ndagagũtindĩka ndagakũria na andũ no mamũmistake mone tarĩ kĩrimũ no nĩ mwendi thayũ nĩ ũkũhota gũka haha Miriam aiko ndũkũhota tiga gũka aiko ndũkũhota ndũgoke ĩni kana kũndũ kũragũtura nĩguo thiaga
Okay. Nĩũndũ wa kũgũrũ kũrĩa kũhutĩtio nĩ stroke. Okay. Nĩ ndagũthĩtwo mwena ũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo ndĩna enough balance. No nĩngenagĩra Ngai tondũ wa kũnjiga. Tondũ nĩ kũrĩ maringirwo na magĩkua. Na niĩ ndĩ muoyo, ndĩna bamĩrĩ yakwa, ndĩna ciana, maũndũ makwa no marathiĩ wega. Rĩu ona Bwana Simon, ũngĩnjĩta wabici, tũngĩaria Gĩthũngũ ona ndaragĩkũinĩra nginya rwĩmbo rwa Gĩthũngũ ndugĩte niĩ mwene. Taina. Ũmũthĩ ti tene. Aya, ora rĩu. Heavenly Father, hears my prayers and don't refusing to answer me. I have a hope to follow the latest to perform a winner to recover you. Oh, dear brother and your sister, straighten your pathway to perform a winner. I have a hope to follow the latest to perform a winner to recover you. My hope is to redeem more, to perform me better, to perform a winner. I have a hope to follow the latest to perform a winner to recover you. Rĩu reke ngwĩre. Abohorere. Oiga atĩa? Abohorere mũhei chance arie. Oiga atĩa? Ikaba wina. Ati ukaba kĩ? Wina. Ukaba wina. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ngai nĩ mũrega. Joshua nĩ ũkoraga. Nĩguo gũthiaga. Atĩ ndũĩ? Atĩ ndũĩ? Kwatheria Ngai kũrĩmbo rwa kĩgatheria Ngai. Wĩna ciugo cia rutani. Wĩna rutani rwa rutana. Na nĩ ũguũrio. Ĩni. Ũkũhe ndũ kuga acimĩte na gũtinia. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ Miriam. Nĩũĩ ona ũyũ nĩ mũini. Ũyũ? Ĩni. Ndirĩ ndamenya. Nĩwe wainire rwĩmbo rwa Hasira ũyũ. Ũyũ. Ndainĩte mĩaka mĩingĩ mũno. No ngona rwaku ta rũngĩcika gũkĩra. Ĩni. Tarĩu we nĩ wĩinaga? Ona ndĩna ingĩ nyingĩ. Nĩwabundithia wenye. Angĩbundithia tũmenye na tũthi studio. Ta mũcokere rwa Gĩthũngũ-inĩ hanini. Mũhutithie o gĩbungoro kĩmwe. Heavenly Father, hears my prayer. Good. Mwĩre acokere ũguo. Cokera ũguo. Is my father. Ti ũguo. Mũcokere rĩngĩ Miriam ndũkanoge. Heavenly Father. Heavenly Father. Heavenly Father. Heavenly Father. Hear my prayers. Is my prayer. Nĩkĩi nĩ aramenya And don't refuse And don't Jesus. to answer me. See one son. Good. Rĩu cokera kuma harĩa werwo. Rĩu rũine rwĩmbo. Heavenly Father. Heavenly Father. Hears my prayers. Ta kĩrĩ mũhe microphone ĩno nĩramũigua. Kĩrĩ mũhe microphone ĩno wega nĩgetha ĩkĩo. Miriam mutie kũmũthekerera, tia kũmũthekerera nĩ aramenya. Haya mũcokerere. Heavenly Father. Heavenly Father. Hears my prayers. Is my prayer. And don't refuse Is my city. to answer me. Is one son. Good. Rĩu cokera wĩ iki. Rĩu ina. Akwene hoitagi na deiki. Takora si. Geria, try. If I father. Oh. Digata. Karaja. Geria, try. You can. Nduka disappoint mutimia ma. Nimwĩkĩtie nja. Nĩ harĩ bolo arute bolo anyerekera handũ tũbuta nake. Tũine na Heavenly Father. Hears my Hears my prayer. And don't refuse Don't refuse me to answer me. to answer me. Cokera wĩ iki. Is sorry Father to see me. Agage. And don't refuse Father refuse to Sami. To answer Sami. Eni nĩ ageria. Mũndũ ũcio rĩ. Gĩthũngũ aka nĩ ũĩ. No kuta Miriam. So thank you very much. Andũ aya nĩ kĩheo kĩnene mũno. Mũrutĩre wa wĩra na wa Ngai itihanaine. Tondũ ũngĩrora Miriam na mũndũ wake ũrĩa maingĩranĩte na magaform family na magaikara mena thayũ. Ũyũ ndarĩ ahũra ũyũ. Anga rĩa kũhũra. Nĩ akũnegenagia. Ndanegenaga ndarĩ thĩna ndarĩ ũhoro.
kindu kiria gika ni atiriri Joshua ona gutiri irio na ndari na hinya we no kumagara imagaraga ni uthia umagara nigetha niki gituma we ure kwaga irio korana kinya mundu ore hanini ndathiĩ thigude no ndathuthe thigunda ngoragete ndathi kwene atia njoke gwakwa you need to understand tiara ndo mona atari thako ri akaiga atiriri handu hanjikare gwakwa ciana ciakwa nyone cigiteceka na ndeithe njikarite hau ri ni Kenya benjehere mundu ni athiaga ogeciria ugacoka ugoka no ndacokaga gakora kwena indo cia kuria ngarika muria kacibire kugemwa kai gukire riu no igua ati athie ri akora gwake ri kurokire irio akabya ri Ngai uratubadire taru ndahoire hodara Ngai thi utige ta ciana ciakwa keci njoke muci tugakome na okoma tikidaka twakome Ngai eri na hinya God is so faithful na nikio Miriam mahoya manyu Ngai ni amacoketie na muci wanyu ni ukiambiriirie hau murono horo cio hana atia na no twire Ngai ni wega so ni tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno muno makiria ni tondu wa support iria Simon murikitie gutunengera na Bishop aratwirie mabati mothe ma guku ni gutunengera na ni twitite nginya mahiga na tu support na njira nene muno ona mafans ya Google wa Karanja MCTV ni support na njira nene muno na ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno muno Bishop Edward Mwai donation ya itu ya kwambiria project ino turamiaka na tuhuthagira 350,000 na Bishop ni atuheire 100,000 ngiriga na rimwe Bishop Edward Mwai so Ngai akurathime Bishop na Ngai agwike wega na nije kuona Simon guku uguo nake nde tutiga uguo nije ne gutuhe kindu na tugucokeria Ngai ngatho cia mwanya muno uga araheanire Bishop aratuire ngiriga na rimwe koguo twina mabati twina mabati maundu makwambiriria makwambiriria na riu kuguo riu tuguko turikitie ona ithuĩ no tuheane ta kambuni ya Terina Africa kuheana thimiti iria ciothe ikuhuthika good riu maundu mothe riu tutigoka kuhoya ringi ya na ni ngwenda ku request andũ maratwirora aiko ni kwenda kurathima family ino tondu kuma muthenya wa rucio turambiria gubanga uhiki riu tutikuhoya ni undu wa project ino murikane nyumba ino ni gubatara gufanation kono tumahe indo cia nyumba na muthenya toka kumahingurira nyumba aiko ni kwi hau no support in all the ways ni tukwenda ku request support yaku nigetha tugekira thimu na family ino na nigetha tukorwo tukima support na njira nene nyumba ino ni kwenda kurikirira na ni kwenda nigetha maingire nyumba cheka na mambiririe uturo na maisha mao matuike maguthie na mbere so if you are ni kuigwa ni kwenda gu support this family ya Joshua Ngai ni ukurathima muno ni gugwika wega muno ndukimere magu support na kanyamukara mugoteithia nako na Ngai ni ukurathima na maundu mothe ni mekwagira muno so Simon, do you have anything ni gutumitwo kurio ndemageithie muno na ni njoya cio ni eroririe itu na madam witagwo Miriam aya etagwo Miriam Nyawira ucio wa Njoroge oikaine thiini wa kanitha wa Jesus Wina ta wa Njoroge akoragwo USA twina madam ungi witagwo Anna onake akoragwo USA no ashirika kanitha wa Jesus Wina tutingi ni mwamukira ngeithi icio tutingiriganirwo ni arata itu akina Neri akina Joy Lydia Dicaros tuhoere we ni makuiguaga no ni hoyaga muno riu nginya nyoneka ndi muhoi biu ngoragwo ndi maitho mao magukara guku arata itu othe haria muri muku Kenya na mwenja wa bururi akina Ann akina Joy akina Lydia Dicaros akina Lois Dorcas akina Dorcas Wairimu na Dorcas Wairimu ndaigua wega no twathi na ndaria turekiona atakuigua wega inyuothe twamuhoya atiriri ni kumuhoya turamuhoya tuke tuhande mbegu ino nigetha tukamigetha turi ithuothe uheire example ya acida wa kindu kiria giothe uhandaga guku itho handaga uru itho handaga wega ona nduikaraga matuku maingi muno tari uramenya mbegu iyo na wanjira thi hande kaboco o hau nyumba-ini hande kaboco na ndikaitagiriria mai ni ngonaga kamera geki koguo ri riria tukite guku tukakuhanda mbegu ya wega twina hope no tukagetha ki wega ucio koguo ri akina Monica akina to supporters to support nigetha riri tumahagire ti uhiki nigetha mumenye ni tukire guku ithu twe maitho manyu na ni ithu twathikire tuoka guku kambuni ya Terina Africa ona arutia wira ni maugire mari nyitanagira tondu nao ni marenda kuyukia irathimo on behalf kambuni ya Terina Africa arutia thia wira ndamuhoya nyitanirai na ithu twambiririe project ino tuteithie Miriam withio we sawa rugamite oguo nigetha kana wikara thi ti uramugire sawa niwe Miriam ni kurugama kana ureherwo giti na uyoke good murehere giti ni ni wamumenya ni tukagi
tugagikarie Miriam haha uguo na mwana kĩo nĩ kũhũna akĩrĩ mũhũnu rĩu nigetha tũrĩkĩrie nigetha mwaka ũthiĩ na mbere Sai mũthiĩ na mbere so nĩguo ndamera metĩkĩre arĩa manjĩhokete arĩa mandũmaga ndamũthaitha mũke mũtũnyitĩrĩre tũtwara project ĩno na ihenya nĩ tũĩ mũthenya wa kũhingũra nyũmba rĩ tũheaga andũ the surrounding tondũ ũngĩhũnio ũyũ rĩ wage kũhũnio ũrĩa ũngĩ rĩ gũtiũkaga wega nĩ tũkabatara mĩtu nĩ tũkabatara furniture cia nyũmba ĩno nĩ tũrabatara nĩ waigua mabati nĩ matigarĩte na mbaũ na everything ũrĩa mwaka ũthiaga na tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩmenya ũrĩa twĩkaga ndamũthaitha ndĩ ta CEO wa kambuni ya Terrain Africa support mũthuri ũyũ nĩgetha family ĩno yone gĩkeno atĩ ũyũ oraga gwake tu ndakone ciana ciake ikĩrĩa thĩna atĩ ũyũ oraga tu ndakone mũikarĩre ũcio wĩ mwega na gũtirĩ mũndũ by the way ngũĩ ndakwĩrire wagi nĩ ũtũmaga andũ mamenane wagi nĩ kĩndũ kĩũru mũno koguo rĩ tu support nigetha tũhote kũrĩkia nyũmba ĩno within 7 days tugoka haha kwĩra Ngai nĩ mwega na mũthĩ na mbere na gũtũhoera mawĩra maya tũrutaga they are so spiritual rĩmwe tũhũrana na mahinya tau nĩ ndikana rĩa ndoka gũkũ na ndeka rũgano mũthenya ũyũ ngĩthima nyũmba I was so sick and sick and sick na ningĩra ngoma ndũnjũĩ tugutindikana nawe nginya I'm so okay na turagithii wega mawira ma it is not easy muiko na andu mahinyiriirio ni thina na magatindikwo ni thina ni gubataraga mahoya maingi muno nigetha moime thiini wa mathina-ini macio na ithu turoka kugeria kumaruta no nginya Saitani tuka gu challenge hinya wa nduma no nginya naguo cokie na mahati na kina kira kingi gothe mugaikara mugituhoyagira it is not easy na nikio muonaga ti andu ingi gutire mundu ti andu ingi muno bururi uyu witu wa Kenya. We are the only one, no thiũ twĩrie Saimo gũtirĩ andũ angĩ ithuĩ tũhota kũingĩra kũrĩa macinani kũrĩa thĩinĩ nigetha tũkaruta wĩra wa Ngai kuo mũikare mũgĩtũhoyagĩra tũkĩmũhoyaga na tũkĩhoyanagĩra na mwĩtĩkĩre gũtũ support nigetha tũrute wĩra ũcio na Ngai nĩ mwega mũno. You can imagine tũgũtũraria ũhoro wĩgiĩ Miriam mũndũ warĩ na B na akinyitwo nĩ stroke na nginya hau ũguo akinyĩte Ngai nĩ akwendete mũno Miriam na no kĩrĩa agũbangĩire na maũndũ matanya ma Ngai mũtũrĩinĩ waku no makahinga tondũ Ngai ti mũndũ na Ngai nĩ mwĩhokeku so nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hau ũguo tũkinyĩte na tũmwĩre nĩ wega na mũciĩ nĩ ũkũrĩkĩrĩra within ũmũthĩ nĩ Monday Jose wĩha nyũmba ĩno enda kũmĩrĩkia rĩ Thursday. So by Thursday tutire site-inĩ ĩno nigetha tũrĩkie wĩra ũyũ nigetha tũmanenge na nĩ njokagĩria mabundi maitũ ngatho matirutaga wĩra ta mabundi ona mekũingĩra haha thaa 2 wone maima haha kĩndũ 6 tondũ maramenya atĩ tũraka tũgĩteithagia na nĩ njũĩ nĩ monete irathimo nyingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gwaka na Ngai nĩ amarathimĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũteithagia tondũ ena mbeca mũndũ ateithagia nĩ tondũ ngoro yake nĩ irenda nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno so mũnene ũko tũgeithie ndagĩka ĩmwe na tũnyitane andũ aitũ roka ihaha nĩgetha tũrĩkĩrĩrie no kũhoya tũkũhoya nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega mũno nĩgetha tũmũcokerie ngatho mũthuri ũyũ nĩ wa bata mũno Geithia Johana na nĩwe sub chief wa itũra rĩrĩ na akoretwo akĩndindĩka we rũgama thutha wakwa tondũ no woneke ona ndĩ mbere yaku akoretwo akĩndindĩka mũno ũhoro wĩgiĩ project ĩno tondũ nĩ njũĩ mũnene nĩ ũkorwo ũkĩmenya andũ a itũra arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na nĩ akoretwo akĩndindĩka mũno nĩgetha tũke tũteithĩrĩrie family ĩno and finally wanjĩrĩirie ũhoro wa nyũmba ĩno tarĩ ndagwĩrire like 4 months ago 4 months ago mĩeri tena mĩthiru thutha ũcio tũtigakĩte nyũmba ta 5 nĩ twakĩte nyũmba ta 5 so nĩ ngwenda tũgeithie mũnene na nĩ tũgũkena mũno Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega njĩtagwo Pithon Karanja wa Kĩragũ nĩ assistant chief itũra rĩrĩ nĩ ndũgamĩrĩire na nĩ nyonete magegania ma Ngai na kĩndũ kĩmwe nderuta na ũhoro ũyũ no mũhaka tũgiginyane tondũ ngoretwo ngĩetha Karanja nĩ ndĩmuonaga kũrĩa very busy na ndiatigire ona hanini kũmũtext kũmũhũrĩra thimũ rĩmwe ndaroya tondũ rĩngĩ mĩhang'o-inĩ koguo onawe ũkĩhoya mahoya maga God agakũansa ũmũthĩ nĩ ekũmansa thaa ingĩ koguo nĩ nyonete magegania ma Ngai njokerie andũ arĩa othe ngatho ma playte part ya gũsupport ũhoro ũyũ na ndimere gũtirĩ kĩega kĩũragĩra na nĩ mekũrathimwo na Ngai amaige handũ hega nginya na makorwo na mahinda mega biũ thank you ko tũgeithie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie
Nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hihi no ngatho tũracokia na tũkathiĩ onu ũrĩa tũngiuga igũrũ rĩanyu nĩ mawĩra marĩa mega mũrathiĩ mũkĩrutaga mũkĩona andũ arĩa mahinyĩkĩrĩirie matarĩ na ũteithio mangĩteithia mũkahota kũmateithia koguo Ngai amwongerere nyingĩ mũthiĩ ona mbere ũguo mũreka na mũtigatirikie ũndũ ũyũ ũthiĩ ona mbere niĩ kĩrĩa ingĩaria kĩa Wamboni na mũthuri wa Wamboni. Wamboni nĩ ũyũ no ithe Wamboni? Ĩĩ no nĩ nyina Wamboni. Aya nĩ andũ ega. Ithe Wamboni wĩ mwega? Nĩ ndĩmacokagĩria ngatho ũguo ũraigua Wamboni akiuga niĩ gũkũ nĩ njũkĩte maita maingĩ mũno ona ndatire gũkũ gatene. Andũ aya na tikĩmacarĩnji utangĩmenya nĩkĩ gĩathiaga marĩtwo nĩ ndutu ta rũrũ nũrũ nginya Wamboni ũyũ marĩtwo nĩ ndutu. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa CHP no gwagĩũka thirikari ĩngĩ makĩingatwo tũkĩingatithio. Rĩu gũkũ nĩ ndatũraga kuo maita maingĩ mũno nginya ngũngũni gũkũ huhĩrĩte ngakua mbombo niĩ na mũgongo wakwa no nĩ ũndũ wa Ngai rĩ nĩciathire ũguo na igĩthira. Warĩo nĩ ngũngũni nyingĩ mũno cia gũtindĩkaga kana nĩkĩo tatunguhaga nĩ cia kũnjuire ngũngũni cia kũnjuire thakame nĩ igĩkua ũtungu waku koguo rĩ kenagĩra Ngai ũcio nĩ ũndũ wa ũguo rĩu gwaikarĩte na ndingĩokire ũguo ona ũtuĩka nĩ ũrakĩrũrũka egane rĩ ngĩokaga tuoko thũtheri ndokaga ona kĩndũ koguo niĩ ngenagĩra Ngai akũrathime mũno na mũthenya ũngĩ nĩ mũrokire no ndĩarutĩire hĩndĩ ĩrĩa Wamboni aiguire nĩ aruka gwakĩrwo rĩ okire gwakwa immediately akĩnjĩra nĩ ndĩrakĩrwo no nĩ Karanja wa Ngũgĩ wa Karanja ngũna burĩ akĩnjĩra nĩ ũkona mũtĩ wĩna mũtĩ ngĩmwĩra ndĩ na mũtĩ no ti gũkwenderia na gĩatũra mbaũ ũkĩheana mũtĩ ngĩheana mũtĩ mamu wao akĩmatũrithĩria mbaũ mami rĩu ũyũ wana gũkũ kangĩma akĩmatũrithia ũyũ agĩcoka akĩendia mbaũ icio koguo naikire ho endirie ndenjire njohi endirie akĩgũra mũtu akĩrĩa mũtu ngona ciana nĩ kũhota mũno mbaũ ciĩ hau ciendia mbaũ ũkwendia mbaũ atĩa endie mbeca cigana ngiri na magana mana ciothe cigĩthiĩ mũtu-inĩ ndianyuire njohi ũrĩa cia mbaũ cia ngiri magana mana nĩ mbeca nĩ icio nĩ mbeca nyingĩ mũno koguo tarĩu gwatũrithia mbaũ icio ciarĩhĩtwo mbeca cigana ngiri na merĩ ũguo nĩ kuga mbaũ icio mũnene rĩ nĩ mbaũ cia ta ngiri mũgwanja kana ngiri inyanya cikĩenderio nĩ mũndũ cikĩendio ngiri ĩmwe na magana mana akĩrĩa mĩra imwe nĩ ũrĩaga tũmĩra ndakoretwo atiga hĩndĩ ĩyo wakoretwo atiga hĩndĩ ĩyo ena defense no rũgano rũrathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ratwĩte endetie magana mũgwanja rĩu nĩ ciatuĩka double ta twĩre final biũ wona waciendie mbeca cigana weka mathabu nĩ ũracokire weka mathabu twathiĩ wona waciendirie mbeca cigana ngiri na manana ko shopping nĩ wahotire kũgũra ya ngiri ciana cikĩrĩa ũũ ndarĩ kũ hĩndĩ ambĩte kwamba gũthiĩ ambĩte gũthiĩ kũ ikũrĩa ambĩte kwamba gũthiĩ na gũkĩa agwĩta ngaku kahene ko kakũĩ ka kanini kũhika aca ti kũhika agĩthiĩ kwanga akomba nyũmba kawarakarĩte Miriam kayũraga no arakarĩte Miriam issue ĩrĩa ĩho rĩ rĩu ũyũ atindaga obici yakwa kũnjĩra ndarona mũthuri mũthuri nĩ athiĩte no thĩna waya nĩ kwaga nĩ wagi nĩguo ngũkwĩraga wagi nĩguo mathumbũra no menanagĩrwo rĩu ũyũ akaiga mũthuri ĩno ararĩa mĩraa na ndararĩhĩ kanyamũ nyũmba ndatigĩrĩire nginya ndahũrĩra thia pastor thimũ nĩgetha amenye what is the problem on the ground akĩnjĩra acio rĩ nĩ kwaga tarĩu mũthuri ũyũ rĩ gĩbarũ athirĩ ekũrĩhwo magana merĩ ma 50 mũthenya ũyũ ũmwe na gĩbarũ no wage wiki no one gĩbarũ maita maya merĩ kana matatũ mbeca icio rĩ egũcigayania atĩa rĩu na ithuĩ rĩ mũnene rĩ nĩkĩo tuoka twamahe pace ta indo icio wona mangĩhũthĩra ta thikũ cigana indo icio mangĩmenya no endi indo cia nyũmba ũyũ Miriam no ũrahete mũtumia ũyũ nyũmba ya gũikara nyũmba ĩyo ĩrĩ oho tũkwenda gũkũ request ũmahe nyũmba rĩrĩ wiki ta ĩmwe nĩgetha mathame nyũmba ĩno
na tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa kumaiguira tha Ngai akurathime muno na ni njui Ngai ni ukurathima muno na njira njega magwitaga nyina wao nyina wa Ngugi nina njitagwo Ngugi ti Ngugi nyingi muno nguruki iria cikoragwo ci nguruki bro ni Joshua na John magarukaga so witikire riri umehe nyumba iyo maikare wiki imwe tondu nyumba ino nitugutharia nigetha haha hagie na nja nigetha at least nigetha hindi no tuko tugiaka ri makwa mena handu nawe Jose wi ham haria nitukumakira riko haria meguthura riko na tucoke tumenjere kioro kiega kiria githikwo tiri wothe wa nyumba ino guthika kioro kiria mundu gwitwo Jose mabati mati moru Leti mega no tuhure mabati maya miena nigetha iguru twikire meru tondu tucoka tukahaka rangi makanyita rangi na twarikie kumomera ino ri tuthike kioro kiria ki haria koguo uthime riko haha hau tanamba kwaria gukena miario ri nona nyumba no mutharithia haha nyumba ni twamiakire ni uwi Joyce uteithagia akuru kuba ni wamona ti muyi Joyce ucio uteithagia akuru ri ni ndamuhe ni mona ni na Wamboni Muranga Wamboni akihe Wamboni akimuhe mathina riu ria twakire guku na Joyce ucio aruta wira thibitari mwana wa uyu mwana ni mwanake mena mwanake aya akomaga guku good ari ho mwanake ucio ni athomagira kange so wiki atiriri hau uthima riko ri rithime riria rumu igiri nigetha riri mwanake aikare mwena umwe na rio riko riko riria mwena uyu nigetha mwanake ucio akorwo ena kamucie hau uguo secondary ya thukuru ni okaga guku ni okaga gwa susu aya no athoma ndahiga ni okaga ni akiroka nyumba gake hau uguo nigetha at least agioka akona ha guikara na kioro na bafu as we always do no horo cio ni gukorwo wi mwega thengi ni tuigwa ni urugamite na family ino muno na Ngai akurathime uyu ni mutumia wa kwirutira na mu ni mutumia ungi wa kwirutira so Ngai amurathime na inyu mutikanakirwo nyumba ciana cianyu cirogia wega me bururi wa andu aria mari muoyo tondu guteithania mundu ateithanagia ni tondu enacio mundu aheanaga ni tondu ngoro ni irenda na ni tukwenda gucokia ngatho cia manyamo ni tondu wa uhoro ucio we nawe ugituike mundu mwega niguo witikie Ngai riu urugame na family yaku umarugamirire na utuike muthuri gutire muthuri mutumia niwe ukoragwo ngatha ona gikuyu ni ho nguga ngaiga ngatha wahithania ni sawa hatire thina urugamirire mucio waku na muikare mwina thayo na undu mwe wa maigania ni ati guku aya mena mai ma kurima koguo Miriam munginyitanira na muthuri uyu muge ni mukurima mugunda uyu ma Ngai no amutware kundu kumwe kunene no kwa mutingire yakire nyumba ni tukumwakira na tumuhe indo ciothe mugubatara no kuma hau uguo ri nikei mukure na ngi emwe na muhote gwika maundu maria mangi mothe mutigana twike ahoi hindi ingi ni nyune nyu mukaheaga andu angi aria matari tondu riu na mungihanda mbembe ta ici ri mucitagirie mai no murionaga kindu ona Miriam mungihanda kanyeni haria ri wona muturi no gakima urikaga atia tondu uguo niguo gukwira mai ma kurima koguo Ngai ni kumuteithiriria na ni maundu mothe ni mekwagira aikorwo hau no urathime na andu ana itangi megekira mai hau uguo riria tondu rimwe mai ni season rotational ri riria mekuma magekira mai na mekira mai uhoro ucio wakorwo wi mwega so Ngai ni kumuonekana na mungiona Ngai amutumanire ri hari ona maundu maria mothe Ngai amuigire no ngwenda kumu request mutigatige Ngai ucio Miriam muthina be na kuhoya na mutigakue ngoro na Ngai ni egucenjia mungiona Ngai akimutumanira diary ni yake mwi handu na ithuĩ twe haha tutiukite ni tondu wa uguo tondu riri mundu angirutwo ati urona kuu oke amwakire acoke athii na ti mwana siasa na ti wanyu ateo ne ndui diary ya Ngai o ne racimenya muno ni diary ya Ngai so it is all about God and God and God so nitukwenda gucokia ngatho cia manyu muno nitukwenda gucokeria ngatho mafans yothe aitu mumenye ino nyumba itu ya 62 kuma inde twambirie gwaka ino nyumba itu ya 62 na nitucokagiria Ngai ngatho inyu mwitikagira gutwe mabati inyu mwitikagira gutuhe indo inyu mwitikagira kurugama hamwe ne tucokagiria ngatho NCO ni ngwenda gucokeria ngatho in a very special way ni tondu witikagira tuingire nawe guku uguo tari tuka na ngari yaku guku tuingira ginya na guku thiini andu wa mekira shopping ya meri 6
we don't take it for granted. Ngai akurathime na gwike wega nitugucokeria ngatho. Na wathi pass our regard to Bishop, no mwene tukenete muno tondu wa support yake na Ngai amurathime muno na aruti othe a wira atarĩ Africa Ngai amarathime na meke wega nitugucokia ngatho. Ona andu aya twi guku muthenya wa itura munene tukwenda gucokeria ngatho tondu konduire murigo wa andu aya tutingiri ha turi. Ona ithui tukite guku ri tukite ni tondu wa gwika atia wa kunyitanira. Ona inyuma fundi Jose wira uria murutaga tutingihota kumuriha. Ona kurutaniria na kio kiu giothe ithuothe twi thiini wa project ini imwe ya gwetha kirathimo kia Ngai na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. Hena mukurino wina kiremba kia ngini haria. Uri ni mukurino? Uko tugeithie. Ni mukurino? Kana gitambaya? Kana kumuteithia muteithĩtie aikare gwakwa. No kumuteithia gwakwa. Ni agikare hau no ko ndarenda guteithika. Miriam mukira tuhoithie. Uka haha uka nigetha turikiririe kurikia turarikiriria. Ni kumuteithia ore ni. Ni ngwenda kwaria hanini tondu muthenya ucio twari haha ri. Ndaigua gucaya kunene tondu ni ndaigua waiga wa guku muthenya ngidaimire nyumba. No ndera Ngai ni wega ni tondu ni waimire. Na yani ni ucogete gukorwo gikari-ini giki ni ndaiguithikaga thiini wakwa nduma iria ingirigiriria ni ndaigua thiini wakwa ni irathegio gwathegire nduma ithatu muthenya ucio Ngai akumi na ngira Ngai ni wega niguo ndu ucio ndacoka ndahura muhuri ni tondu woguo woiga Ngai akumi marifeji makoro mari maingi muno mahinda maria Ngai amberia gwika andu ake wega Ngai akumi hindi Ngai amberia gwika undu wa andu ake wega ri ni hari na roho nginaguo ubuatanaga na mundu ucio nigetha wega uria ndugakinyanire na nigo ucoka ugekora we mwenyewe thiini waku ukora akundikora kundiganite mahoya marifiji mara makinya andu makuhinyiriria no ni tondu wa mahoya maroya uhoyaga ri urakuhinyirike tondu wothe tondu ndumene cia thengetio ngwenda kuona twarikia kwaria miari yothe wana yarikia guthira ri muhengere kahinda hoithie na Ngai ni kumika wega. Ni sawa sawa tiga guthie we iguru riraririe ni tukwenda witane na tukwenda gucokia ngatho in a very special way tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support uguo muraigua uguo Simon niwe ni ndaima guku ni muthenya ungi I was so sick and sick and ndamenya ni attack cia ngoma na macio ni maundu menyerete tondu kuma nda twambirie gwaka nyumba 62 bara iria ngeraga ona fundi ule tono twakagera ni ahoragwo ni ngoma tariu hindi rega kuhurwo akora wira agatiga saiti agathie riu twamirwo na kumuhora tukihinga thiku ithatu twahinga muthenya uria thiku ithatu ciathirire noguo nake acokire wira no mahinda maria tukwa turi guku na hindi mutana kinya hindi yo ri mahinda no marutaga wira tondu ithu wambe nigania gutu ni ekura atutige haha muka magkomukora ni kumuteithia tamu nginya ihinda ni turari uguo ri ni kuri maroho ne thaici marathi na mbere na kufuatira makiga mutingika uguo ni twagwika uri ni twambiriirie ungirwo kindu muhunjia werwo kindu ni Ngai Sitani gakora we haha no mahinda macio coka kuma hau ri akoragwo hau murango-ini nigetha oima na guku nja ningi urigane we kwiri nyukwiriirwo no ngimurigane nie njirirwo Ngai yaku maituri gatiriri o haria Ngai ga ne gugucokeria mahoya Sitani akoragwo weho watigana na mahoya na nikio ragwo ona Danieli mahoya make matianyitirwo thiku 21 ataki cio tuko tukigera nacio ni Sitani akimwira mwathie gucenji kurehe kirathimo thiini wa muci ucio mutiguthie no ungia ukorwo wiiguite thiini wa mahoya ndungihota gutuikania kunene muno na no ngwenda tuthi na mbere na kuhoya to no nginya turikiririe mwako tondu Ngai atutumite tuke thiini wa giikaro giki no nginya turikiririe twanathie kundu twina uyu tugathi kundu nginya arogi magathiuruka kuu twi kuu na tukaingira kundu tukero ni hindi murogi makiroko atinda agithiuruka na kuu uguo enjaga so ithu ni tuonete maundu maingi muno no ni tondu wa tha cia Ngai na hinya wa Ngai na kuria guothe Ngai atutumaga ni akoragwo weho na nikio na hindi ndameria ati twari guku Saimo ati ungiona ni ithu twakinyithia maguru guku mirango ni mihinguku tondu uguo niguo Ngai arutaga wira so tuthi na mbere na kumahoera ono yo ngome yo thuku thiini wake ya kura ni hoto turaciuna gatha turaciuna gatha ici undu ucio wagerere na ira ni ndamukire na nyemba ndira matete tugute bebe haria agwite ai bebe ira tugutwa ni kindia matete tugute bebe nigetha rori twone kuria kugera kuria ngari ikugera okuga atia come out maitu tuhoithire getha turikiririe ni na kaundu ngwenda kwaria na kaundu ngwenda kwaria
na njuge ndĩ mũkenu mũno nĩ ngwenda kũ appreciate our assistant chief tondũ wa gũtuĩka destiny connector. Thank you very much. Na watuĩka destiny connector ulani connect na my father witagwo Ngugi wa Karanja aratuĩka destiny helper. Na ni ndĩra connect kwĩ bishop waku kereria hau nĩho nyuma. Okay. Hau nĩho nyuma. Nawe tondũ wa kũrigwo nĩ tha na wendo wa Ngai rĩ ũra ni connect kwĩ my spiritual father our Bishop Edward Mai na ndĩ mũkenu na nĩatũmirie ũyũ nĩ rĩo kinyerio ngethi ciakwa nerwo ngenete biũ na ũndũ itangĩhota nginya gũtarĩria. Na Bishop ũngĩ tuongerere kĩndũ no tũkene nĩ Ngai no amwarĩrie. He's a good man, is a good father na nĩ atũhoyagĩra mũno na you can imagine atĩ ti ndamũhũrĩire nĩ kuona onire no horo ũcio nĩ mwega mũno. So nĩ tũkwenda tũcokanĩrĩre haha tũhoe ndagĩka ĩmwe njokie ngatho nĩ Bishop tondĩrageria kanitha kwaya tukwĩrĩria haha ũkai rĩu haha tũhoe angĩkorwo ti ũmwe wa arĩa mũrorora gũkũ ũtukũ ĩni ũkai tũhoe tũhoe tena mwako wa Baboni aranjĩra nyũmba ya Baboni irakona box atĩ ndũĩ nĩ ndĩrageria kanitha kwaya rĩu pastor wao rĩ no atumia rĩ rĩu tũrambĩrĩria gũkĩaria ndamũra Baboni rĩ nĩ arakĩrwo nĩ mũndũ fulani aranjĩrwo na ithuĩ rĩu ũhoro ũcio twĩ nacio no tũkũmwakĩra nyũmba ya mabati ma box nĩ ũramwakagĩra Ngugi wa Karanja. Okay. Kana mũikaro ro hau. Kĩmaikare arĩa nĩ kĩmaikare ũguo. Mekaga ũguo kĩrĩa mararega gũka rĩ. Ũrĩa wĩna ngũbia eraga andũ arutaga wĩra State House. Rĩu angĩoka haha ona video rĩ. Ti ũru. No kũhiranĩre gakinya. Tũgĩkoiga tukiona mbere tũramuonaga rĩ. Tutiona ta kũhĩndĩ gakinya uko thĩinĩ wa ũndũ ũyũ kana uko kũhana to ũũ. Onake ũguo igaga no gwerathagĩra rĩ. No akaruta wĩra kũu ũguo. So gĩtũhoi kei tũrahoya. Na nĩ njũĩ o mũndũ kwĩna marĩa Ngai we mwene amũthengeire ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ gũkorwo wĩ haha rĩ hena mũndũ Ngai we mwene akũhereirie mangĩ ũngĩcemanirie namo mangĩ magĩkũhĩngire mangĩ mangĩũgira ũkorwo ũtagĩikaro kĩanyu nĩ ũndũ ũcio no tũrie Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku rekei twerekererie Ngai nĩgetha hinya wa Ngai ũrute wĩra nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru nĩ twoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho na tũiga nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe. Thengio Ngai wakwa nĩ tondũ maiko maku nĩ manene Mwathani na nĩ makũgegania Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ we nĩ ũrathimanaga mũthamaki rĩuga nĩ ũgũka gwĩka wega Ngai wa matu-inĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ tondũ we nĩwe wature Iburahĩmu mũthingu na mũndũ ta mũndũ akarigwo nĩ ta atĩa ũratu wa mũndũ mũthingu no nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku Ngai Ithe witũ mawĩko maku nĩ makũgegania Ngai wa matu-inĩ tũiga nĩ wega nĩ tondũ we ndũhotagwo Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ wega nĩ tondũ ũkaga mahinda marĩa magĩrĩire na ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũthenya ũrĩa wagĩrĩire na mwaka ũrĩa wagĩrĩire nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndacokia ngatho nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ mahinda marĩa hana tũrĩte ahoete Ngai wa matu-inĩ ihinda rĩa mũthia Mwathani wokire Mwathani ũkĩmũrathima na ũkĩmwĩka wega na rĩu nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku Jehova Ngai wa Isiraeli ũgĩconorithia Penina no ũndũ wa hinya waku na tha ciaku ũgĩconorithia Penina nĩ ũndũ wa hinya waku na tha ciaku Jehova Ngai wa Isiraeli ndaiga nĩ wega Ngai nĩ tondũ we ndũrĩ wahotwo na ndũkahotwo Mwathani na ndũrĩ kũhotwo nĩ takĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndacokia ngatho ndaiga nĩ wega Baba nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Ngai wa matu-inĩ nyina wa Boni ithe wa Boni Mwathani tũtiamũĩ Jehova tũkĩmamenya tamenya mwaka itũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Mwathani tũkĩmamũkĩra twamamũkĩrire Jehova Ngai angĩ makĩmamũkĩra na njĩra ya wega na angĩ makĩmamũkĩra na njĩra ya ũũru no nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku Ngai Ithe witũ wega waku gĩgũtoria Jehova Ngai nĩkĩo tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũiga nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe nĩ tondũ nĩwamenyete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku no tugi waku Jehova Ngai wako no tucokirie ngatho na tuge nĩ wega Ngai no cokio tutherie Mwathani na thakame yaku tũraga tene na tene Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wako ndoka mwanya gaka Ngai nĩ tondũ wa maroho marĩa Jehova Ngai macokagia Ngai wa matu mũndũ na thutha Mwathani magatũma Ngai wa Isiraeli o mũndũ amũra tũrena na mathĩna ngũrani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
mahinya macio Ngai wa matu-inĩ marifenji macio Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa kana manathi na magũrũ kana manathi Jehova Ngai ona kana manakuruma kana magathi na magũrũ kana magathi na moko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kana makomboka Mwathani rekereria hinya waku Ngai nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru nĩgetha tũmũinange Mwathani tũmũinange Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo gũcio gũcokerere iramashara baburi kantara baburi reshaya nĩ wega Ngai nĩ tondũ ihinda rĩrĩ Ngai nĩ ũkinyĩte kũmũinanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oyo goci Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega ugĩte Ngai wa Isiraeli nĩwe kũkurumania Mwathani nĩwe kũngarania Jehova nĩwe kũharagania Mwathani nĩwe gũtamithia Jehova Ngai nĩwe kũmahinya Jehova Ngai wakwa magathira gũthira Mwathani ũgocio gũcokerera nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe na gũtirĩ mũndũ ũgĩkũria kĩũria atĩ we nĩwe weka ũũ nĩwe weka ũũ Jehova ngumo na ũgoci-inĩ ciaku nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe ndagũcokeria ngatho na ndaiga nĩ wega roho ũcio wanaikio ikaro gĩkĩ Mwathani ũrĩ wa nduma cia ndutu ũrĩ wa ndumu cia Ngai wakwa tũrĩa tũraga ithe witũ wa Isiraeli mahinya macio Jehova Ngai marahondoka Mwathani maracara mang'antari bulishikara mamuleng'ata jerekantara babulire shayo naparia shara malire kanta nĩ wega Ngai nĩ wega Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ithe witũ ndarigicĩria gĩikaro gĩkĩ Mwathani na hinya wa Mikaeli Jehova Ngai ohinange na thũkange mari mushari bikiuta nĩ tondũ na hinya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke wega waku no tugi waku Jehova wonekana gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũrĩa ona kuruma gĩikaro gĩkĩ Ngai agathugunda Mwathani kana akarekereria Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ acokera rĩngĩ Mwathani reke tũmamenye Mwathani hatarĩ ũgĩ wa mũndũ na hatarĩ ũmenyi wa mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ manathi Ngai wa matu-inĩ makagĩa mahinya moru nĩgetha mũndũ athiĩ akĩrĩaga nyeki nĩgetha athiĩ akĩre maũndũ marĩa mangĩ no tondũ wega waku na ũtugi waku Jehova ona arĩ na hinya Mwathani wa kũreka makurume Mwathani wa kũreka marĩ na nyike Mwathani wa Isiraeli ona kana meanĩrĩre nĩ tondũ wĩ Jehova misimari damanza ya kiuta rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe ndaiga nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe maithe matwarĩte twarirwo nĩ riũa rĩrĩ Ngai nĩ ũramenya Jehova mũthenya ũyũ nĩ ũgakinya nĩ ũgatũria taiga nĩ wega Ngai nĩ tondũ Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa nĩ ũkaruta ũira atĩ gĩtirĩ twahoera tũkiuga Mwathani no gĩtambĩra ũndũ ũcio Ngai wa matu-inĩ no kĩhũra mũhũri ũkinanga mahinya macio no kĩmagia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ Ngai wa matu-inĩ kuma rũgongo Ngai nginya kĩanda na kĩena mwena na mwena ndarigicĩria wega waku na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oyo goci nĩ tondũ Ngai mũthemba ũrĩa mwega taiga nĩ wega Baba nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe nĩ wega Ngai twambĩrĩria wĩra wa Mwathani na nĩ ũkũrĩkĩrĩria Jehova no rĩga thĩinĩ wa maandĩko maku Jehova Ngai wa matu-inĩ atĩ na tũtanaciarwo Mwathani no amenyete ũndũ ũyũ nĩ ũkahinga gĩikaro gĩkĩ Mwathani gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ Ngai wa matu-inĩ ũndũ ũngĩtũma ũcoke na thutha Ngai wa matu-inĩ tondũ gũthiĩ na mbere nginya tene Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe ũrogocwo Jehova nĩ tondũ hĩndĩ nĩ gũkinya Ngai wa matu-inĩ ithe wa na nyina wa Boni Ngai mateithia angĩ nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima nĩguo wega waku tũramaiganĩte nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ awa mũthingu ndaiga nĩ wega nĩ tondũ wa ndũgĩ wa Karanja na kanitha ũcio Ngai wa matu-inĩ thomaga nyina wa Boni na bishop ya Ngai wa matu-inĩ othe Jehova ndamanyitithania moko-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ wĩtĩkire Jehova Ngai wĩcite ũrĩa ũtũraga muoyo kũmathengeria mathĩna mothe Ngai kũmathengeria mathĩna mothe ma ndwari kũmathengeria mathĩna mothe mangĩmahinyĩrĩria nginya thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ciao marathimage Ngai nĩ tondũ Ngai mũthemba ũrĩa mwega andũ mabangaga maũndũ makwagĩrĩra Ngai ithe witũ no ũkoka ndwari cia cukari ũgoka ingĩitanĩra mĩthia Mwathani nĩgetha maũndũ marĩa mega ũkwagagĩrĩria Ngai wa matu-inĩ macoke na thutha na twarega ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona igongona rĩa mũthia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai
twaria hinya waku na twaria wega waku no tugi waku mwathani wakora hamwe na ithuĩ nĩkĩo kĩo gĩaku Jehova nĩkĩ gĩtũrete na tene nĩ tũgũtirĩ Ngai ũngĩ ana tawe ndacokia Ngai ndiga nĩ wega nĩ tondũ wa mũnene witũ Ngai wa matu-inĩ onake mũririkane no mwĩke wega mahinda marĩa arĩ wabici Ngai wa matu-inĩ agĩtwarĩra mathĩna Ngai wa matu-inĩ ũcio etĩkagia twarĩra mathĩna Ngai wa Isiraeli nĩ hinya waku rutaga wĩra nĩgetha twarie na mũnene Jehova no mũhe Ngai wa matu-inĩ arĩa aragia nao nĩgetha ndũgakinyanĩra mwathani muhagĩrĩrie nduma ciothe cingĩmũhinyĩrĩria cingĩmwagagia nĩ tondũ wĩ Ngai tena tene Ngai ithe witũ tũrathimwo no twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona akia Ngai wa matu na maririkana no meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na rĩa mambire mũthamaki gĩikaro gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ arĩ kwenja kĩa Ngai wa Isiraeli marĩ kũrĩa marĩ marathimwo no meke wega nacio ngumo na goci gũcokerere mathĩna marĩa macemanagia manamo na andũ airĩ macemanagia na Ngai wa matu-inĩ meheragĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai thengia mĩguĩ yothe thengia mĩtego yothe Jehova thengia mĩguĩ yothe mwathani wa mũndũ na mwana Jehova na irongoro ciothe gatũ na ithũngũri ciothe thengi nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahe tũkwerekeria moko-inĩ maku Baba nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa nginya tene tene Ngai ithe witũ andũ arĩa mathiĩ na mbere na gũtuga andũ aku Jehova marathi maya no kamahe Ngai wa matu marĩ kũrĩa marĩ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ana tawe nacio marĩ nja wa bũrũri ona marathimwo no meke wega nĩguo goci gũcokere na maigua mwathani reke matikanoge Ngai wa matu-inĩ nĩ gũteithia angĩ na angĩ Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai tena tene twacokia Ngai na twiga nĩ wega tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ na nĩ kĩrĩkĩrĩria kĩa maũndũ nĩ tondũ goci-inĩ waku naguo wega waku na tugi waku Baba reke gwĩtũka tũiganage nĩ tondũ wĩ Ngai tena tene Ngai ithe witũ twacokia ngatho na twegana nduma ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ oyo goci mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega na nĩ wega-inĩ waku no tugi-inĩ wa mũrũguo twahoya na twacokia ngatho amen Rabi Q Raidi Tampa Paradise Raida Inasa Raina Q Raida Raidi Raida Waida Saiki Ridina okay santi othi na mbere na kwĩigua na kwĩrekereria Ngai tondũ haha ũgũthiĩ hanene na nĩ wega tondũ nĩwe weyaria Rabi amen asante Rifas enter Raida asante okay Raida amen Thank you very much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku Simon thank you na kambuni ya Train Africa ĩrothie kunene ndimuhoyagira muno tondu mwetikirire ona thengia mawira maria turutaga tutuike arata na tutuike twi ministry thiini imwe Ngai amurathime muno na mwike wega ukwenda kurikine kuga ati nigetha turikiririe marambirabi cia muhunjia witu witagwo Rafael Mweti twitwo na mamu wao kamuhurukia muthenya wa Thursday Meru kuguo Thursday angĩkorwo nĩ ũgũka gũkũ no nĩ mũgũka no angĩkorwo nĩ ũkandwara mathiko kũrĩa Meru to tũkĩnyitĩre bishop niguo okay nĩ tũgũbanga thank you very much na broti muno mũrakĩendia broti no tũrendia Miami nĩ ĩtigarĩte na tugire twĩna Terrain Caravan angĩkorwo wĩna ngiri kuma 200 gũthiĩ kina project ĩrĩa tũrendia ingĩra thĩinĩ wa caravan ĩyo ũtwarwo project citũ wĩcagũrĩre ũcagũre kũrĩa guothe ũkwenda na offer kuo ĩrĩa tũraheana Miami wagũra broti nya angĩkorwo nĩ project iria cia tene rĩ no ũrĩa taugaga wagũra broti nya ũkaheo mwe free depending na harĩa wacagũra Miami yo yenyewe no tũrara the current wagũra broti nya kashi ithuĩ tũgakũirigĩra ta kambuni ya Train Africa tũgagwĩkĩra gate permanent na tũgakũigĩrĩra thank you namba icio nĩ mũrĩa tũrĩkĩrĩirie namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 64 22 21 ĩyo nĩyo yakwa ya kambuni nĩ 0794 355 161 thank you very much kamucokeria ngatho cia mwanya muno kundu guku kwina Ngai muingi na tuthi na mbere na kuhoya mutigetikire tukue ngoro nginya turikiririe wiro tuikare mahoya-ini tuhoe nginya muthenya uria tuka na muthenya twarikia nyumba ino haria ni tugathondeka igongona haria andu aitura riothe andu 1000 haria mutungatiri haria kana andu 500 tuke twire Ngai ni wega na twire Ngai we niwe watuhotithie tondu ni muramenya mbari iria turuite cia kiroho kundu guku mukareka tunyitane ithuothe tuke tucokerie Ngai ngatho haria na tumahe mucii mweru na Ngai ni kumura na Miriam Ngai ni amwendete muno ni na mubango mwega muno iguru rianyu nawe maundu mau roho aria ndugetukanie na ndugacoke na thutha uhingie thank you very much god bless you tuonane hindi wengi ni wega thank you haya asante thank you very much gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku umuthe ndaiga imwe kwa imwe gugutwara gwa Train Africa Properties Limited uko mwena wa Matu nigetha Simon atwire uhoro wigie broti ria kure twagitwirira how are you Mr Simon thank you ni maana guku ugo rugongo
ndakiuga njuke ni muranjite mwe guku mugunda-ini ndaiga for the sake ya kuonia murori ati broti cirio ku ndaiga njuke nguo ndicione broti cio ana atia ni ndira kauru ndaigua gwikenera tondu nderwo haria wagerera njakini anjira nie njikaraga ngiururaga oguo ngaikara ngicerangagira oguo na nie ni ngacerera hiki uguo tondu kiri wa hiki na nduonekaga ndio tangathaga ndi wa mwena uriku na ndukionekaga na ndikionekaga oro uguo to nginya ati gatinda ngikuwa thutha yes oro waku ndira kauru ithuĩ tũgũkũra Steve tũhetũkagĩra project citũ once in a week tũkamenya ũrĩa irathiĩ nĩgetha tũmenye atĩa rĩu haha watũkorerera rĩ watũkorera handũ hetagwo Miami Miami no nĩ Miami Court 001 001 no ũngĩthoma mũno kinyie ndebe ta inya cia Steve rĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ Miami ĩtakĩrĩ na waĩ aca rĩu rĩ pronunciation rĩ nĩramata aca ndũngĩtũrehera atĩ maũndũ mau ona thũngũ matiũĩ Gĩkũyũ tũtigane naguo so twĩ gũkũ tondũ ĩno nĩyo latest project ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo na nĩ project ĩiyũkĩtio na njĩra nene mũno tondũ kuma rĩrĩa twamĩhingũrire rĩ ĩno nĩ wiki ya gatatũ no tugire nĩ wiki ya gatatũ after the weekend ni agatatu no wiki yothe ndirarĩ kuo ndwarĩ kuo ndũnduonekaga so nĩ mũndũ muoneki ũguo so andũ nĩ mamĩiyũkĩtie na njĩra nene mũno tondũ na ithuĩ no tũgeretie kũmĩthondeka mũno so nĩkĩo watũkora gũkũ o tũkegeria kũmĩthondeka kidogo nĩgetha ĩkĩagĩrĩre kenie mũgũri rĩu gũkũ mũgũnda ũyũ kũringana na ũrĩa ũhana rĩ mũtinangĩtie cigana atĩa tũtinangĩtie iwanja cia 50 by 100 ĩyo nĩ ithanĩka ithanĩka rĩ niyo size ĩrĩa tugaga niyo njega mũno tondu no wake kinya nyũmba ithatũ thĩinĩ wa kĩwanja kĩu rĩu njũri atĩrĩrĩ bata wa mũndũ kũgũra mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkũ wa mbere ndĩrabatara gũtinda nĩkenje mwĩre maũndũ marĩa nyonete gũkũ wa mbere maĩ me haha gĩti-inĩ wa mbere wa kerĩ barabara nĩ weno wa gatatũ nĩ wona mairigĩte wa kana thitima ci mũgũnda so nĩ ũndũ ũrĩkũ maũndũ marĩkũ mangĩ nĩkĩ mũgucĩrĩrio gwetha project ĩno kana mũndũ aramĩgũra gũbatara kĩ 90% kana 95% andũ arĩa twendagĩria mĩgũnda matikoragwo gũkũ Kenya ithuĩ tukorwo twĩ maitho mao so nĩ tũgeragia rĩrĩ kũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ enyewe kĩngĩtũkenia twĩ ta maitho mao atĩ we oka mũthenya ũrĩa tũgacemania nake ndĩmũrehe mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ agakorwo akeneire kĩndũ kĩrĩa ndĩmũcarĩirie rĩu koguo cia gũkũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 ithanĩka iria tũramenderia mũigana wa 350 wagũra kashi na tũgacoka tũkamĩgayania na installment ya ũrĩa mũndũ onaga mbeca kũrĩ mũndũ onaga mbeca ciake ciĩ hamwe kũrĩ wonaga after mĩeri 3 na kũrĩ wonaga after mĩeri 6 yageria kũgayania budget ciake ũrĩa angĩhota kũrĩha so nĩho tũrauga atĩrĩrĩ wagũra kashi thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũgakwenderia 350 kashi atĩ-inĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mweri ũyũ rĩ niĩ nĩ ngũkorwo ndĩmũrĩkĩirie mbeca cianyu ciothe nona koguo rĩ no ũhote wiki ĩno twĩkĩrĩre igana wiki ĩrĩa ĩngĩ twĩkĩrĩre 70 wiki ĩrĩa no harĩa twandĩkanĩire mweri ũyũ harĩa ũgoka gũthira ũkorwo ũrĩkĩtie 3,300 wagũra kashi nĩ ciringi 3,350 warĩha na mĩeri 3 ũkarĩha ciringi 3,380 warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha ciringi 440 kwĩna maĩ kwĩna barabara na kwĩna thitima na maũndũ gũkuona gũkũ yes wega wa mĩgũnda thikũ ici rĩ ndũtinda ũkĩgemia tuge anga kĩu na kuma harĩa barabara Thika Garissa Road harĩa Miami resort gũka nĩ mita 800 ũgakorwo wĩ gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ na ndagĩka ĩmwe mũtaratara wa kũgũra mũgũnda original nĩ ũrĩkũ na ndagĩka ĩmwe ĩyo wahe nĩ njega mũno ũkoragwo atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ gũka site wone mũgũnda wa kerĩ rĩ nĩ kũmenya kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia mĩgũnda rĩ nĩ legit wa gatatũ rĩ nĩ gwĩtia mũgũnda ũcio ũrenderio copy ya title uthi weke search nigetha umenye atiriri mũgũnda ũyũ nĩ wa kambuni ya Terrain Africa wa kana rĩ nĩ gũcoka thĩinĩ wa kambuni ĩyo ĩrakwenderia mũgũnda mũgĩe na kĩndũ twĩtaga sale agreement mwandĩkanĩre atĩ nĩ mwogĩa agreement ngũgĩ na kambuni ya Terrain Africa kũrĩ kĩndũ marendanĩria wa katano nĩ kuga atiriri niĩ mũranjĩra atiriri njĩkĩre deposit ya mbeca cigana rĩu nĩ hĩndĩ tũtiakĩgĩa na kũnegotiate okorwo nĩ ũranegotiate okorwo nĩ ũreka atĩa rĩu ũgekĩra mbeca ciaku na hau nĩho insistaga atiriri ona angĩkorwo nĩ ũnyendete atĩ ũkamenya ona angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie ngũgĩ wa karanja atĩ nĩ brand influencer ndũkagweta ona ndĩrakwĩra kinya gũkũ mũgũnda ona mũgũnda na tondũ kĩrĩa ũkuona na maitho na watũma brother yaku kana sister yaku nĩ wakona rĩ tũmana mũndũ wanyu okĩona mũgũnda ũrĩkũ ũyũ nĩ insist toguo twĩkĩrĩte gate nĩ ingĩrĩ athiĩ kũrĩa na kĩndũ kĩrĩa nyendeire kambuni ya Terrain Africa ngĩruta wĩra kuo rĩ nĩ atĩ mĩgũnda yao
othe nĩ mairigaga ĩyo nĩ identity nĩ kuga atĩ mũgũnda ũyũ wĩna ownership ya kambuni ya Tin Africa gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩria mũgũnda wake wĩirigwo na wandĩkwo marĩtwa ta maya ũguo tucoke tondũ ona mũthenya wa mbere ngũgĩ mũgũnda wene ona hwaini utakinyite ni angĩahũrirwo nĩ njirani yothe kũrĩ andũ marairiga tondũ twakĩambĩrĩirie kũgrade bara kũiriga gwĩka bush clearing ni angĩkire atĩa wagatano ũguo insistaga wagatano atiriri riria riothe urariha mũgũnda make sure no ariha either na bengi kana kindu kiragutigiria message ya kuga ati nie ni ndekire kũrĩha cash tiga kũrĩha cash thĩinĩ wa kambuni ya Tin Africa ũgĩeterereka period karia muheanite na koga thikũ 30 90 120 weterere wone ũrĩa mũgũtwarana nao immediately warikia kũrĩha mũgũnda waku ngũgĩrĩ makũnengera title deed ĩrĩa ĩrathoma rĩtwa Francis Ngugi Karanja no agĩire gũikara nao within 2 weeks ũthiĩ wĩmĩke search wone kana nĩ ĩrathoma we na nĩ ngũ-clarify kĩndũ kĩngĩ rĩu thaa ici eroreri harĩ kaũndũ karoka mĩgũnda yothe rĩu ya bũrũri wa Kenya nĩ tũreheirwo policy ĩngĩ title ndiroka ũrĩa yokaga title deed yandĩkagwo atĩ certificate title deed thaa ici ĩretwo atĩrĩrĩ ĩretwo certificate title. Okay. Nona rĩu andũ mareciragia nĩ lease keke uguo no nĩ changes iria ciũkĩte cia title ona ti yaho itithikũ ici ĩroka na ka pinkish. Oh okay, pinkish. Tuthiĩte tũmĩcenjetie uguo tondũ bũrũri tondũ wagĩkũra. No ũrakũra. Rĩu rĩ mũndũ angĩenda kũgũra mũgũnda nĩ mũtaratara nĩ ũrĩkũ gwa Tin Africa? One ũndũ wa mbere rĩ tugaga atĩrĩrĩ ũke site ithuĩ tũtwaranaga site citũ every day kuma mandĩki na Sunday na tũtirĩhagia site visit tondũ nĩtwarĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ atĩ arĩa maratũmwo rĩ nĩ marathiĩ magetia andũ ao either ngiri kana ngiri igĩrĩ atĩ kambuni ya Tin Africa nĩ metire transport ithuĩ tũtirĩhagia ona tũmaheaga breakfast na tũkamahe lunch tondũ matuĩkaga arata aitũ. Wa kerĩ woyũ nĩ mĩriani kana ũrĩa wothe ũgũkũoya kũrehe site we uko identify at mũgũnda ũrĩa wonio wĩna beacon oko wacagũra plot number 6 wonio beacon ya number 26 ũrũgame haha ũrĩa ũngĩ mwĩnake harĩa market asset ũguo make sure nĩ wona kĩwanja gĩa wonio 26 ni 26 na namba ĩyo rĩ ngũ-clarify ngũgĩ atĩrĩrĩ we wacagũra number 26 ti wega ũka title-inĩ nĩ ta ũrĩa woire ID rĩrĩa wabangĩte line kwa ID rĩ kwa huduma number rĩ woire wĩ wa kerĩ karĩthi karĩa wahinyĩirwo harĩa warĩ namba 2 no ID yaku ndĩokire namba 2 koguo thirikari nĩ thiaga naga namba cia mũgũnda tondũ title ni tugane ni property ya thirikari ũngĩtarwa title ũguo tinangi ũguo no agĩire kũnyitwo no ta mbeca so ĩyo nĩ thiga tũgeka atĩ ĩgacenjia andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjũria ũguo so woka gũkũ ũkonio kĩwanja gĩaku ũkarũgama beacon ciothe 4 wauma hau ũgathiĩ thĩinĩ wa kambuni ya Tin Africa okome na matha title okoni o plot ĩna title ũgetio ũgeka atĩ ũkona nĩ ndaragĩria andũ njĩra ya kũmenya title kana nĩ original kana make sure nĩ waheo gakopi gaku ũgathiĩ video gaku nĩ kana title nĩ original. Namba cianyu cia thimũ mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra namba cia kambuni ya Tin Africa nĩ 0784 355 161 na tũrera andũ atĩrĩrĩ nĩ macere website-inĩ ya Tin Africa uthome history ya Tin Africa wone project iria makoragwo magĩka gũthomithania tũkoragwo tũgĩthomithania kĩrĩa ceremonies twanakorwo nacio website ya Tin Africa nĩ www.tinafrica.com ĩyo nĩyo website ya Tin Africa. Ũngĩenda kwanĩra CEO direct ũngĩenda kũmũraria direct wanani hamwe nake nĩgetha mũkorwo mũkĩrania hamwe nake 0713642221 o tũgũ tũkũmenyithia mũgũnda gũkũ kwĩna cia 50 by 100 kwĩna barabara ciothe nĩ iturĩtwo kwĩna thitima na kila kitu iko sawa. Wewe hau wenda ku invest na Tin Africa once again you are welcome thĩinĩ wa gũkũ gwitũ ũkĩ ũcagũre kĩaya na wacagũra kĩaya tũkwenda no nyithanie cio ciothe no tuĩkĩre wa kwenda mũgũnda ũkĩrĩkĩrio kuga atĩa ngũmera atĩrĩrĩ okorwo kũrĩ mũgũnda mwe ndigakiwa mĩgũnda ĩrĩa tũkoragwo nayo ti mĩega no nĩ mũgũnda mwega mũno tondũ nĩ twahotire Ngai nĩ atũteithie twahota kũũtinangia na bara 4 nĩ kuga atĩrĩrĩ ngũgĩ kĩwanja gĩaku wĩna bara yaku mũtiragayana na mũndũ tiũrĩa tũraugaga andũ erĩ barabara nĩ mũndũ koguo ũyũ wĩ mbere rĩ ena bara yake ũyũ wĩ thutha ena bara yake koguo everybody arĩ in the front line koguo harĩa hothe ũngĩcagũra gũtirĩ na mbere kana na thutha inyuothe mwĩ mbere niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ kambuni njĩhokeku mũno ya kwendia mĩgũnda ta kambuni ya Tin Africa tũhũrĩre ithimũ na nĩtũrakena mũno tũkĩmũtungata 0713642221 wanina Simon na 0794355161 ukorwo we sorted tondũ Tin Africa mana kwenderia mĩgũnda legit. Thank you.